gatiriri thirikari ni yagirire on matter of security the government ni yagirire ikoragwo irresponsible ya kwika kindu gitagwo detection and deterring koguo ni kuga atiriri ni yagirire ni gukorwo ina mikakati minene muno ya kuhota kugeria ku detect maundu macio ni kiuigwa ni gukona kindu gitagwo NIS kana National Intelligence Service nigetha mundu gitoi muremi ucio nginyita mwanake to ucio mugere ngero akorwo akihota kunyitwo kana akorwo akihota kumenyekana ataneka wanona andu makigeria kuga ati ni maenda kugera mundu ngero no mathi gwetha gitoi gia kuruta wira ucio magakora mathi moko-ini ma thigari so muthigari niwe wathi gwita tondu niwe uigitwo hau ahubitwo nguo ya gitoi no ti gitoi riu tigani haria turakiona thirikari igithie geka maundu matari mega ukona ni irahota gutumira riu thigari gukorwo ire itoi na ciagire ni gukorwo cia gututeithia wira no ya thuri acio njira andu muthigari ni muru wa nyukwa na mundu muru wa nyina na mundu ni ithe wa mundu ni muciri wa mundu no riu ri ni makorwo matirinitwo gwathikira gwathikira kindu gitagwo command koguo a commando eke undu ona rimwe ni akomanda gweke undu muru ona atekwendaga na ngoro yake agakiwika ndagikurehera ngeithi kindu kibemba-ine kuma kuria gwitu ndaragwa na Nyandarua ni ndiramenya Gordon nderigite no ni ukiendwa inuke gutire kuroira aca gwitu ndaragwa no kabura ni kanjitie gucokana ni gegututeithia muno no ti kanene so gwitu ndaragwa kabura kangiko gakiura ni karehagira andu aria maikara Nairobi ta Gordon thina ni undu wa barabara gukorwo ikiri njuru hena muthuri murata wakwa witagwo Gitau wa Mururi niwe chairman wa gikundi gitagwo veterans ni andu mekuria Mairoinya ni ajira ngugeithie muno na no we chairman wa andu thikuria Mairoinya no ni nyumite Mairoinya tore Mairoinya no we chairman wa andu acio anduthi hau ona muthuri etagwo itha wa Nderitu kuria na niwe mena charity nyina wa Nderitu wa kanitha wa IPC Mathito kuria mwena wa Shamata iguru ria mothe otaliz ngeithi ni nyingi muno ndirenda uciamukire ciothe kihuru cero nigetha tuthie na mbere na kwariria maundu maya mothe hihi urenda twariririe na ndakena muno ni ndokorwo nginyitanira nawe ni ndiramenya ni twirigaine haha kahinda karariho turacoka turaikuruka kuria githaka twina Liz ni moruta wira mwe ugenda kumenya kara gutiari na ithe ugenda kumenya gutiari na ithe Liz ni ndamuonaga ni murata wakwa Liz ni ndamuonaga no kuikara thi uguo ona kunyuanira gikombe gia cai mutiumire muikarite na twari ku nake ni akingorire ku ndagikarite ku kahinda kanene muno no tutikarire nginya thi tondu riu gwathiaga atirire o mundu ari na wira wake gundu kuria ari mugaire wira wake gundu ndwathiaga gwetha uria ugwika wakora wira wi mugaye wakinya kuria munene akuhe wira uria waneo ri we wathiaga uhitukite na kiria wero wike and I think that corrective efforts na murutire wira mundu na kaundu karia ekire nicio ciahotire gukorwo ikiheana uhotani kindu gitagwo contribution itiganaine he mundu wekire kiundu kinene he mundu wekire undu iganaine he mundu wekire kaundu kanini no ciothe ciacemania nicio ciahotire kuhumba rurire rwitu thoni na rugicokeria rurire gitio kiria twigete no nginya tuheo gitio na nikio umuthi urenda to discuss moimirira mandetwe ni urona matuko maria twerekeirio megie irumi na maundu mothe no nyingi ni gukienda kwira Liz ndakiigua ari na kioneki gia kuria buraga na ndaigua nenda gucokia riri wa gite kia maitu no ni ngwenda kwira andu akiri mahandu kia ruma nigetha mugicagura Liz mugacaguraga mundu ta Liz mundu urahota gukorwo ati oka bunge ni akahota gu contribute mejadara-ini mundu ndagacagurirwo thaka wake kana uraihu wake kana ukuhe wake bitugo tutikwenda tondu riu andu aya they are contributors of numbers in terms of voting in the National Assembly. Koguo mundu ucio oka ena capacity ona ngoro arugamiriria atumia no nginya arorwo capacity yake yate gukorwo ni gukorwo age contribute thini wa mejadara na debate na maundu maria mothe megukoma magithii na mbere bunge tondu bunge no nginya ni gukorwo ihiu muno bunge yo ndikwenda ithayo bunge yo ndikwenda iguaya tondu tutiwe moimira ha mbere megukoma hana atia ni turatanya uria gugaikara no ona kungithii gutuike ni gukuhitana tutikahitie bunge tuhitie guothe no iguru ria mothe ri ngai ndakirio gitini kiria giothamaki nera kimuheire ho gukimukora guku asante sana tukwambia hau hakara oka kakarawo mheshimiwa Liz gucire no akampire ku ihinda ona gwithi ukihana ta mwenyeji ndo nirio kieririe ndo kuria tari andu agwaku ni thiriri kuno mwahuthirire mukihota gu convince andu aya na toro muno uyu thirikari ni okite na indo nyingi muno ti besha ti ratu ti gasi ti do beocho na ndego na noena ndo ciothe ni maheirwo
na tutaro makireherwo nginya mugithi muhotire ate go convince andu aya na taru we gicigo kira wari weru turugamirire nduri mwenyeji wako in actually kuri ndari muhotire ate go convince andu acio nigetha ma vote ugo ma votire na magicoka to uguo tu makirangira kura nginya kiama kianyu kira muri gikigena irigithathi ria mbunge wa mbere nyambe njuge otore kiugo kia Ngai kiugaga onia mwana njira ona nene hada kamiuma kuma hindira tweherire thirikari-ini kuma hindira twanotire thirikari-ini no ndire na ithwe na thirikari ino yukite gutuhinyiriria and especially andu aitu akirima ni tweitire kamucamanio na tukiurania tugwika atia tutanakinya guthie Olkarau twina karugendo tukoretwo tugitwarana na munene witu party leader wake magitu kia DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wambe ni kwamba gusubmit kwinyihia guthikaniriria kwirwo na tukaigua na tugatarwo tondu ni twacokire kumenya mungikorwo muri andu 10 muranegena na guku barabara na hatire mundu uramuteithia kumuonia njira inyuothe ni mukura muthuri uyu ti Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua every county athiete agipikaga andu aria araigua na andu aria arona andu ani matuite matua makwaga kwendia ruriri twambiririe hau na koguo ti uhoro wambiriria mweri umwe wa githurano kia Olkarau ti uhoro wambiriria mieri 5 erariho ni karugendo tukoretwo tugithi twari okuo okuria mbere onokorwo mbere tutiari na candidate witu wa DCP ni twaiguite no andu aitu na tukwenda guthie guteithia Mheshimiwa Muturi na Leni no hende twathire ku nikuo twathomeire mahitia tugikora andu eri mena candidate candidate ni wa umwe wao no weri makiaria ri ni wega kuga ri ni monekaga matiumiranetie ngoro koguo ithwe hindira twakinyire ni ithwe twahanire ta twathie ku boost candidate wene na koguo ni twathomire tu maundu tuingi muno ona uria twahurirwo ku ni twaranire etagwo SWOT analysis ni twekiraga SWOT analysis kega na tukimenya haria hahitanire na tukimenya kungikagia muthenya kana utuko wate ithwe ruriri ni tukwendwo twirutanire kana twike kaundu ni twebangire na koguo tukiuma mbere kindu kiria ngenagira na ngenda Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na tuwe tuoka kugana no njitikiria tondu ni wanjuri kiuria kiega njuge from there tukoretwo micamanio tukoretwo tukimwariria na ni muthuri mwega Jeff ati ona nie Deliz na level yakwa ya MCA ndamuhurira thimu ningota kumuria kiuria ndi mwena munene niguo gukagwo kuna na kuna niguo gwikagwo na nona ngwendaga gukuria urona atia na gukwira rimwe tiga na rimwe gukwira tuthi na mbere koguo tugithikarau ni twekitwo mentorship ni twariirio number 2 ithu tutitongoragio ni mwiri ni tukoragwo na timu na niwe twina maito wa rurire Her Excellency Dorcas Reverend Dorcas yes na koguo ni akoretwo na timu ya mahoya ni akoretwo na kiagitwariria na gituhoera koguo tukiuma tugithio uhoro wa Olkarau twathire twi kindu kimwe ona gutiri mundu ona my brother oyo wiha no akwire gutiri mundu wa hinya waringagiririo uria tugwika twetirwo tukirwo kwina polling station ciganona andu megayanie kuringana na uhoti wa mundu koguo no wahotaga kuoya ukauga nie ni nguoya hana guteithiririo na nona number 2 tukigia na mutongoria mwega wa kiama Mheshimiwa Methu na even the committee area twene uthini wa kiama ni andu marahota kwaraniria na andu mataraikaniria na andu maracokaniria koguo tukiuma tugikinya Karau kwambite guthie na advance team na advance team yathire ni andu akuma mbire guthie tondu ndungikiuma haha Deliz thie gathogothenya Nyandarua na ndi mugeni koguo kwambire guthie andu akuu mucii nio mathire Methu Mheshimiwa
na mheshimiwa Wanjiku wa Kipipili magigicoka magithi na andu aitu a kiama magigithi magistande na makiambiriria. So by the time meka campaign ne ithwe twetirwo ni munene again tukirwo ihinda ria guthie. Actually we had dates mugathi muthenya muna onokono twanyotagira mwaka na mundu mwe ni atengera athia anungira soka but we were well guided kana ni tweritwo wega uria wira ucio kurutika. So by the time twathire twakorire mheshimiwa Methu, twakorire mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, aheshimiwa aria maumite kuna MCAs aria mathuritwo already ni marete ground njega. So by the time twakinyire ko ithueru ni gutwarithia wa keri twathire twinyihirie andu aitu twaragia ruga imwe twamonirie wendo twamonirie gucokaniriria ruriri twamonirie ruo ruria tugerete. And actually no njende kuga atiriri ria twataragirio uhoro wa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria ingatirwo ri ru twathie kuria ri onio matwiraga ithuĩ tutihana andu a mbere ithuĩ tutikwendia ruriri. So wira witu wakiri muritu muhuthu tondu wa mbere ni mahetwo ndeto ni andu ao koguo ithuĩ ageni tugithie twathiaga kumaririkania na guikara nao tukirereirie ni tore uikaraga na ng'ombe giciaro utuku mokorire already ni makundetio ndeto no kumaririkania no haria twendaga kumari nigetha matikae gukihingizirwo gatagati haria gasi ciambiririe guitikira haria mikondro yambiririe guitikira haria boti ciarehirwo no amenya ria mbere mambite kuheagwo 10,000 mambiririo nginya na 10,000 cigethi cikinyete ogwo ciakinya 5 my brother haha no uge nginya he hindi ciakinyire 310 na ithuĩ no tukwire haria twakinyeire andu acio ni marite mbeca. Do you know Jeff andu maumite county ingi magakombora nyumba kuu na gutire wira ungi mundu araruta arauma mucamanio wathiago Acacia etagwo Acacia wathiago haha akauma hau akagira mbeca agoka agaikaikara akaigwa hwaini guguthiago hana kuko mundu waikarire kuu agithukuma. So we took advantage ya ithuĩ guthi kwariria andu kioneki na kumera haria tuthinikitio. Ithuĩ twathire na message ito yali very clear tutikwendia ruriri. Number 2 tondu wa arrogance yao na tondu uria marona mena power magithie kuruma candidate witu makimwita Cukura mugituke advantage ya riu na ithuĩ tugikira andu ni tuka guthambia Cukura riu Cukura itu twathambia twakiendia agenda itu twaikaranirie na andu acio o magikara mikawa nginya kuri andu aitu twathiete kuhoya mikawa tukahurwo twaumanire na guthi guikara micii ya andu. Kogo you can imagine raumire gwaku wathie gicagi fulani muraikarania nao muraria rucini murokira nao mugakama mugeka tu maundu nao kogo twahanire ta brothers and sisters twaikarine nao na tugicira na cira witu ukihia. Kogo nie wa mbere no njugire ni twambite tukagia na muthamaki wa Kirima turaigwa andu ni makiraniriirie andu ni mekete case study andu ni mamenyete andu aria maraikia kura ni mamenyete thiri na makamenya na koguo kire ni ngiuga ri andu matwaranite me kindu kimwe ri otoria kwiragwo ati mutingithie rugendo mutari kariko tukiuma guku twathire tugikora andu aku tukigia kariko na kariko kau niko kahotire gutuma tutorani. So nie no njire andu na no nyende onawe gukwira we utathiete karau wa mbere Wanjiku ni ohigite muno muikia wa kura ni ohigite ni amenyete indo ciao ni amenyete magoti mao ni amenyete maundu maya mothe mwoka kungemeria ni mukurehe no kura ngaike haria ngwenda mekire wega. Asante mheshimiwa Ikuwa Bote. Tugu mheshimiwa Liza atariria ri ni mwothiaga ati uyo no korwo wa Nyandaro nduri wa Olkalau uguo ringi ndui matura mau muno kana ringi ndui kaine muno hi Karau ndemioi yothe uguo ni wikaine matura-ini macio yothe ngurie ni murutire ku confidence yaku gati ni mukuhotana ni mugutindikana na nginya muhote mwaririkana kuria mbere mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aroka kunyua ndubia kwa andu na mutirima na muthegi rucini rwa tene no mugicoka mukira mukwandikithia uhota ni undu wa maundu mara mathire although ni njigua mukiuga maita maingi ati mbere mwa mihotherire ta lesson mugicoka guka mahitia mara muonire mahanikire hindi iyo mugiuka kumethema
mugika Olkalau andu aya kari strategy ri kuno mwahuthirire agikoro thirikari ukana indo icio ciothe no ni muhota convince andu na candidate wanyu ahotana na margin nene ugu wa mbere ni ngoda gukwira atiriri Jeff muci utindago ni murari ti muroki umenyagwo ni murari ti muroki umenyagwo sorry andu aria process ira yatumiritwo ni kiama gitu yari very very simple andu aria tumite Nyandarua ni ithu twambire guthie koguo by the time Liz mokaga ri ithu ni twaringite o mweri ku tuikarite ku nie matura mothe ungijuria matura ma Olkalau gutiri turitange kwira tondu tiria mbere kana ria keri kana ria gatatu ndurite ku aria nake me ku ite gutinda ngimagweta moi ona hindi to turana ku turia ni tukigura mbembe cia mikohoro tukigura waru tukika maundu maria mangi tondu gwitu ni Ndaragwa ni neighboring how we just share the border tugayanire haria Kariamu so na hena rwirwi hau gatagati na Oroborosat twagenyita nayo Njororoko ikambiriria gathi ginya Nyahururu na riu naguo mukiro uyu ungi wothe ri ni ku Ndaragwa koguo na unini wakwa na ndikire mundu munini ndikire ku muci na no turaki understand na the same applies to candidate ingi muno aria makiria kiama kia DCP no ni akuma Ndaragwa kana sorry ni akuma Nyandarua so undu ucio niguo wari wa mbere no ni ngwenda gukwira hindi ria twaciraga macira maya ni tuigite Olkalau ti mbere wambe umenye undu wa mbere twari na Liz urona twari nake mbere na nitwikarire mbere muno na nyambe ngwire haha mbere ti kuhotwo twahotetwo nike wathi mbere ni twahotete no ni kwagire na tumathina tunini including gukorwo ni twakiririo nguthi na bara ni andu aria mokete me mwena wa thirikari especially ndu wa CS wajira to discuss horo wake ha mundu kuyuwa iruka ni atukiririe nguthi na bara so riria ukire ku agithiururuka ri na riria mari araizire kamajini gakoria kahana ri mari uria mekire gutire mundu toy miaki ni yakirio gutire mundu toy gwe police station cia hingirwo gutire mundu toy bara maruire na gugithiura gwathire na tutigutinda tugicoka ku tugutire gucoka no na mekite guothe majini aria maundu macio mothe na reke nyambe njuge atiriri twambe tucokerie andu a Olkalau ngatho tondu andu a Karau ni mekwenda gucokerio ngatho cia mwanya ni tondu Gikuyu kiuga wega nduturaga ta ngatho nigetha mamenyage atiriri hindi ya mundu araigire egwikia kura na conscience yake no ti tondu wa influence ya na maheni maria aroka kureherwo ri hindi mundu ucio aratuire itua democratic aratuire itua riega muno itua riria tukoretwo tukinyotera twita bururi wa Kenya ati are you going to be swayed ni uri ukaga ukahenio na maundu ma menyonyo nigetha uthio gaikie kura kana uri ikagia kura wina conscience yaku na uthurimite hindi atwara korona nawe guku tabariri-ini ri ni njui githomo kiria tuthomithanagia nawe guku tondu twana korwo guku maita maingi nawe ona Liz yo twana korona nake guku ri tukoretwo tugithomithia andu kamoria atiriri how do you make the decision kana utuaga itua ria gwikia kura atia na tukera andu atiriri tamba we umuthikiririe witu twone no tuthikiriria o hari oriri kirima-ini ri turakiariria andu akirima ri na neo maraigwa ruthiomi ruru ri andu a Kenyona andu a gwitu Ndaragwa andu a Mairoinya andu a Karau andu a kwa Gondo ni kuria kuria Kianda andu a kwanyu kuria Kinangofu tumeraga atiriri itua riri rikoretwo rigituo rigakorwo riri uru ri no tuaga tondu gutire muteti weikagiria kura na kura yake ikoragwo iri imwe na ya mutumia wake no ri utari na mutumia ikagia wika ngakiuria atiriri andu a Karau kiria mara approve ni atiriri the decision on where to vote no ikorwo itu ithu twita voter iwe rari a very very strong message na nikio raigwa ginya kuria Mombatha wathie gucoka guku Western wacoka mwena uyu ungi wana guku Ruguru na guku ginya guku gwitagwa Mandera andu maroiga atiriri tuhingurire ibuku ria Nyandarua muhari wa Olkalau na niguo maroiga thikiriria ginya ica jumwa tha icio ria maroiga makoiga atiriri no urie kiria giothe ungiria no itua riaku ukaritua na ngoro ukimenyeka o wega kana nirio riagirire no gatitua riria riagirire that was the strongest message in Olkalau taburuga me hau
uhoro wa no urikiria ungiria no ndukanacenjie itua hena kaundu gatheremagio ati ndungiria mbia cia thirikari na andu magathie to be specific ona muthenya ucio mbia cia president ucoke wage kumuthura muthenya ucio rucini ri one of the things Lizi agikwira twaruaga nayo ri ne twaruire na propaganda ya kwira andu tondu andu ni mendirwo atiriri kwina CCTV cameras ati polling stations daruire na nyamu yo muno tuko muima tutia komire tondu ni kuratuika andu ni mendirwo kwira ati agikorwo ni urarire mbeca kuria ndatumitwo ni urarire mbeca ni ukona uri ukona tondu gututarite riu marigio guoya riu ni ndahuragirwo thimu ni andu akwa tweta Paul Hedge makanjuria atiriri riu andu marahurira kamera my friend kirathi kira turathie guikiria kura ri nikio githomagirwo ni ciana kamera yekirirwo ri yekirirwo muthenya uriku riu tondu mahenagio ati kwina cameras so what I would say is that tabo mere hau makiuga ni mahenagio na kamera nigetha uthi na mbere kindu kimwe ndiracokire kumenya ni wega akuru aitu makerwo ma na matikenderio guoya tondu hau meragwo hena kamera na wakuru aitu meretwo mundu wothe utegwikiria thirikari kura mbeca ciake ciokuru ndakaheo koguo ona tukura tuingi turia waiguaga 10 ni aheo 20 akuru acio ni mahengecetwo na tutiamenyaga tondu ni acifo mamarehaga magavote so gwathire atiriri na niho ngugana ni thengio reason kunyongerera riciria ni kuongerera ndeto iyo I wanted to say in general, I mean in summary, tondu no wega tukiaria ndeto ya Olkarau ni wega kwamba kwira andu akirima ati itua ria andu ria aikari ya Olkarau ni rionekire na njira nene muno wira witu wari kumaririkania kumahe guidance na kumera turi okuo na kumomiriria tondu tari ungirora wega muno ri mbere ya thirari andu ni moigire atiriri hari bata gaikia kura kweli kile 2027 ire ni tugaikia kura torona tungigagikia ri ire to magakiya magithie nacio Olkarau turathite kumera atiriri icio ciothe ri guthiaga atiriri in political analysis mundu acaragia njira ciothe iria angihota kuona cia ku make sure ginya voter suppression ire part of gucinda cia ku make sure ati no acinde including ku make sure kuria tarendwo gutiraikio kura niyo twetana githungu voter suppression so ikoragwo imetha-ini ya andu aria makoragwo magicora ndama ya uria megucinda giuthi uguo ni kuga akorwo kura ti yakwa ri mundu ingiaga guikio ri ni ndateithika maundu maya mothe urona andu akirima makoretwo makigererio na nimo mararegirwo ni andu a Olkarau ri na niho turaiga tuthii ibuku-ini riu ria Nyandarua muhari wa Olkarau ri o hau kianda ri ni wathoma ni ukumenya ri ni kumaanisha atiriri people have known no jikie kura uria ndirenda ndimirangire ndikaiywo itarwo na icoke gutangatha ari ingi megukorwo maikitie ri kure icoke gutangatha o ria tarie that is the biggest worry ya mwena wa opposition at the moment tondu aikorwo the whole country ni kuya mutindo ucio ri uria githurano kirathia giatuika ni kia hamura ni kiiywo ri ndeto yo ni yahana ta yamba yariganira tondu gutire mundu wi hinya gukira Wanjiku atire kwa chivote kaundu kau tondu riri pereo wathire atiriri ikuwa bote gutire na kaundu kau ga kurangira kura andu maikagie kura na makerwo muinuke biu na andu makaina tabo coke mbere twekire atiriri toni ndakire kuna ndagithia kwaria na andu akwa ndathia ngaruta watho wa ABC ngamathomera ngamera watho wa IBC ugite waikia kura ukorwo we not less than 100 meters away from the police station leo twaikagia kura tugatara makinya 1 2 3 4 ara makinyira igana tondu mutaci wakwa ni mita ngoige kinyete haha tukaikara hau mugekira buffer zone riu ugiuka kunyika tari ona ukioguorie gicibao one kia watho uria ndiroina gukorwo njikarite hau tujoe tukigatiriri gundu guku ri gwitagwo Ngorika guku gwitagwo Harambe guku gwitagwo Kio guku gwitagwo Kina guku gwitagwo Kina ni amaraikia kura guku ni urarikana tukiuga guku ginya Wanjiku wa muhe agatinda agithiurukio guku na akenyitwo ginya kwa DCI ni twamutwarite kwa DCI Olkarau ni amagaikia kura guku na githiti andu aria meyandikithitie guikia haha gitui-ini giki tondu riri andu ana nimwe ni gutukua matukuaga wana na njugi oguo aya gutwenderia guoya IBC ri ni yagirirwo ni watho gukorwo ikidisplay
before the day of the election ikorwo ke display aikia akura othe nigetha uthi uga confirm ati wi haria list-ini thini wa kihingo gia kuria kurikirio kura ri yukage gabandikwo hau koguo riria turaiga andu acio nio magaikia kura ri turaiga atia ithe tutiraiga list iri ogoka nayo ri ya andu aria meyandikithitie kura guku ri umibandike haria ri acio nio mageka gwikate so mundu ucio tari wa guku eguka gwikate mundu ucio tari wa guku gwitu riu niguo twamuragia atiri andu acio marenda tondu ni kwari na maundu maingi twagithiaga tugakimenya kanyoni gakwa hithe so ni twathiaga tugakimenya tugakigia na intelligence na munene ni agitwira agakiuga na akanirira kauga cio rwako igatiriri kurathi mabangite na ithu twithigari ciake kuria ground ri tutongoretio ni methuri tugakiheo njire ngiri yora tukundiu na ndeto the messaging finally the messaging was very consistent messaging yari consistent tondu riri yoimaga kuma kuri munene wake amagitu Rigiji igacoka methunu wakoragwo recipient number 1 agacoka nake agatunengera mundu nake aragia maria me ngorori ni twakorwo tukimenya atiriri this is the message to our people but nigwenda gukwira atiriri it is one thing to have the message but it is another thing ado gukorwo ni wa ku deliver no most important it is yet a very different thing ado gukorwo me recipient kana recipient ya ado gukorwo ni marahota kwamukiria ndeto eno ya gukorwo ado mena matoko ya mathirikari ndiri moko-ini na ndiri ngoro-ini na cia atongoria aito peke yake acha iri thini wa mundu nuona ku kwanyu gicagi hau hanyu kambi mundu ucio wi hau hanyu kambi ena marakara ma githirikari gugukira we sure tondu thina uria aragerera athie thibitari agaguthondekwo kwa maundu maria mangena na guku kungi arahurirwo ucio rwakira gwateka kwina cana cona ci maundu macio mothe aigwa cukuru gutire capitation mathi maikara thi mucemanio wa PTA makirana na meta ciari hi no turutire mbeca nigetha twikiona tondu ngina gitinoka twirigite ku receive mbeca they know kuringana na kiria marahota kuona kiria marerigiria thirikari irehe ni marahota kumenya kuria macinani matirona koguo we no githie kuria kwira andu oro karao kana riria twathia kwira andu oro karao ri wathi kumero makwira ona tiga ona uguo ni tui and then also finally the flow of information uria nduthi kuici ma access aga information ni ma access aga information na njira nene muno njiraga mundu no tuko tuikarete thi nawe haha hagia kaundu nie nawe tutae turamenya hurirwo kuma gicagi gwitu andu etagwo githungu ucio njirwo atiriri wiha ndimure hi ndiko inoro ndirakiona huja hena anake mararwa huja so mundu no akwire tondu arona tondu hena andu mathire live ni ndirahota kuingira online no mundu gwitu ni ingirira online na hota kuona so the flow of information na riu nginya thirikari ona ikigeragia gwika maundu maria mothe rageria gwika ndingihota kuhenia andu tondu fact verification siguru muno warehe gataruri wa kiongori na ukena ciunguyuri na ciura icio ingiri andu ni maramenya nyamu ino ona tungeta miaka 10 ino ndegakura itora andu ni maramenya demu ino ni yageretie kwenjwo ndiahotire kwenjwo kwanja hau murathi kuiga nyamu iyo hena kihumbu kinene no haria kiumbiritwo ni mai Sisi turugithi kwa kiongo ni kumenya demu yo ni hinde ya heanitwo yenjwo ni andu betagwo Central Rift Valley na andu mundu contractor oka ndahotire kumenja amenjire uguo ito ku marima na agitiga tiri ucio wothe o demu thiini koguo no maramenya ona hatire wira wathi wageria gurehe iratu ri ni hamuraikarite thi na andu karao makwira matiri iratu one murika chini wapi ndingithura kiratu kirui no giki wadehera ri ki manifesto ini na wa muico na wa muthia muno muraikarite na mubunge witu miakena muikaraga nake wakwaya yanyu mwakoya akamukiria gutikiru mwamuneire ona ngo gutikiru mwamunegerire troni utar hindi olkarawe robiro riuri kuhana tari ndi obwo wa gatatu muriganitie na Kinangovu mukarigania na Ndaragwa mukarigania na mundu witagwo Kiviviri mukarigania na mundu witagwo Rojororoko mumbuke wa Kinangovu ni murata wanyu ni wa kwaya yanyu ona inaga ku thiini ora by the way ni kwaya master mumbuke wa Ndaragwa ndakiinaga no huraga ndarama ku to ndakiri ndangikihota nginya gukuya kana kwamukiria mumbuke wa kundu gwitagwo etabatenya mwenu engi wa kundu gwitagwo Rojororoko no wa kwaya yo maitu witu ria wa county ona niwe by the way soro istiku no gutire mundu muri muranengera kindu andu amo manengera go boco na mucere gutire kindu muri mwamane then all of a sudden you have become clever all of a sudden ni murahota kuona kina na by the way mwire undu mwe no na bara yo yaku maithaga ni kuikuruga ngorika muthenya uyu uria twaroka githurano macini cia mbirige kuo ciothe fareo ndirako ona ndio ka thini ndirako ndio kana ciacokire by the way negwita riri muthuri gwetagwo Delight tondu no watindikire barabara yo Ambugu
wa Bogodi right ni ndi mwetha ndirwo kawira okikira hai ekoro kawira ko na ndirete kumuona guku ni kukwetaga muno na ritari guku no ngumuria matinga meko ningumuria tondu murata wakwa ri umwe ndirakwiriye macini nicio imire ni guka gutwira tondu atwirire ciambite wakire na maundu maingi in general ni ati ni twahotaga kuona through we were able to see through all the lies all the deceits and all the fake promises ira ciageragia kurehwo na ona korwo no mahote ku actualize maundu macio mothe meranire tungihura makofi muno by the way tungikena no kwagira no tungikena muno so tiguthura maigaga atiriri ati tutirenda maendeleo no bring all of it no tiga kuhana tari ko bribe or bribe I cannot exchange my will and my democratic right with your lies and bribes. Thegi muno Mheshimiwa Liz ungirora indo iria ciatwaritwo kura Lukalao ni ukuone ni haria heragwo thirikari iracenjania uthii wa na mbere na loyalty ati ka okorwo no kindu irenda na nirona andu aria ndenda kugura loyalty yao ni kindenda kumatwarira indo warora we tondu wi mutongoria muthure wina project wenda gukinyaniria kure gwaku no gakorwo besha ni nyihu oco gukarora wa kuria ukala urarora besha iria iraitangwo kuria ri ukona nari kuro besha taici mararehire kuria gwakwa he handu he gacigo kana ingithondekera andu gabara kana he gataraca hau ingi mateithia gwakirwo no besha icio itinoka kuu na inyu muracibatara ciatwarwo guitangwo kundu kungi ni tondu wa campaigns through he our colleague kura na Ikuru athire thibitari kure na Kuru PGH gutwara mami wao na Ngai muhonia na ihenya athie kuu ri gutire dawa muciari ne githondekwo dawa iria ndikirwo ri ne thie kagure na nja uthie kurora uthie gucirora chemist ciukire ngiri 21 thina iguru no gavana wao no orari raini ya mbere ya guthi kwara campaign na muciari to cio akora riri ena shisha eno ya thirikari ukuigua te wita muciari na wita mutongoria ukona ati indo itirathie kura ciagirire no iratworo kuria thirikari irenda ni tondu hena kaundu irenda wa mbere nyambe njuge atiriri ni twagire na mahitia twekire na mahitia maya ni tweritwo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta former president sure atwirite atiriri inyue ni mukerira atiriri mutatafunwa mmoja kwa mmoja agicoka akiuga atiriri muriguaga kau nikahera kau kangi nikehera riri ringi mugakora bururi utari kindu sure ungicoka wambe utanakinya kuga ati ni loyalty mapeaga loyalty ri kabira iria ingi ungithi kuria kwa Jaruo na ti kumeta I'm not tribal no kwira ndiwe kana he handu uri wakora maritwo raini makiheo iratu makiheo mucere na makiheo indo no andu aituri andu aria matumirwo bunge ri presentation yao kana makinya he president ri niki metagia muthamaki mathire kumwira andu aitu mekwenda miringiti andu aitu titamari makora miringiti ya kwihumbira matrethi na ningwenda gukwira Jeff by the way the fear is gone guoya ni muthiru na ru andu marera nama sure kwoguo atongoria itu ona nio gitango na thina thini wa thirikari nene tondu ona ta kuri uguo rauga ati matwaragirwo mukondoro koria kana niguo wari priority ri gwiciria korwo andu itu ni meetete kamucamanio ona we thirikari ni ri mari na opportunity nene muno ya gucinda giti kiu no giti kiu matingia gicindire tondu kwagire mahitia kuma 2022 na ni hau niho ndagithurirwo ni no ngwire ma uria twaumire campaign cia 2022 twathurwo twehitithio after mieri 6 twacokire mood-ini ya campaign you know hindi ya campaign ri mundu ni athiaga akagurira ciana benjo hindi ya campaign ni uthiaga ukagura mutu ugithi gukiiguithia atumia mutumia ndinagio kamoko matheri ni ndoka na kamutu no hindi ria ndathurirwo nduike MCA ri kana ucio ngi agithurwo atuike MP ri ndwari u continue na guthiaga moko matheri tondu already wathire moko matheri kana ugithi na kamutu na ni maguthukiire kura yao yari umacokerie barabara umacokerie mai umacokerie githomo gitari na marihi umacokerie urigitani ucio
wauga ati maito athire kuria Nakuru akora ginya SHA ndiraruta wira no andu aya ri andu ara magirwo korwo ofisi makicugurikira uhoro wa urigitani uhoro wa githomo ni wacio me kuria Karau makiara raini na ajumbe aria mathuritwo politician magithi kuiguithia andu waziri agima me office nio marari kuria Karau ro njire atiriri executive ri ni aumerire farafara guthi kuheana mutu na kuria budget ya hitukio bunge ri budget ya twarwo office ciao kana ma office-ini mao ri nio makoragwo maki execute kana ku ni kuo mbeca cimenyagirwo atiriri twareherwo farafara 70 mbeca iria ci system-ini ri tungihota gupick farafara 15 tugupik ino neno no mana kihoto maumite kuri mawira maria mahetwo magathie ko bribe ado atiru nigetha opay loyalty nigetha waheo mucere kilo 2 waheo boco kilo 2 mubunge arokaga kuhe mucere nake waziri agoka agakuhe butu muthenya uyu ungi agakurehera kiratu riu njiri atiriri tofauti ri tutiramiona iyo tio loyalty loyalty ri taru ni kuria gwitu ri na njokere ona ndiraugite uguo muthenya wa ira nijirega gukoroga farafara haria Gatumbi nijirega gukoroga farafara haria Karinga nijirega gukoroga farafara Kinyona ya rugongo ruraya thaici kwina farafara irakorogwo handu hetagwo Ndune loyalty ya andu acio ri ningithie ndimare raini hau ndimahe mundu 200 kana loyalty yakwa ni guthie kwi governor budget-ini ria twahitukia ri mbeca citu ri ngarora priority niki ngathie kwi executive ngamera atiriri ndahitukia farafara ino neno ici ni ciambe ciikwo tenda onokorwo tutigwika cithano hamwe ri ino ri iria kuhituka gatagati ga iciri ni guteithia itura ri andu acio na ingithio muthi ri ndirabatara guthi kumara raini mena loyalty yakwa ngitwikira mugambo wao ngitwikirie uteithio wao ndio amacovira mathina mao ndatwika mugambo ndathie ndarora mbeca ciao itinanangika ndathie nda make sure wira uria kurutwo ni wira mukinyaniru koguo ri DMCA nake uria waziri wa gwitu ri indakire na wira araruta kuria ofisi yangikiguruka anyumage thutha ni ndathi ndona andu andune ri ndathi ndona andu andugamano ri ndabata Kinyona na Mununga ri hwaini ni ngwikora na imwana bunge ya hau Goda tukiaria siasa na tukinywa cai do you want to tell me ati waziri witu wa health ekwaga gukorwa agicugurika uria andu mekuona ndawa oke tutindage nake kutukiurura ati tondu ni the politician that is where twageire na mistake president witu sorry to say riria twathurirwo handu nie andu a executive magirwo guikara ofisi we auga maundu maria ta mutongoria maya nimo mwahitukia tugwika no ona kiaumirire ngari iguru hindi ciothe twamwena miaka yothe ngari iguru koko kwari na macindano mari arugire ndabetie siasa ndikiwe siasa ni iriku tondu ndakiri ahuruka riu no gikorwo mukienda kumuraga mukire siasa take handu hau wagweta ri handu hau wagweta handu very important na ngwenda kuhagweta tondu riri he maundu ni matangenagia thiini wa bururi uyu witu no ria tumaramataga and I'm supporting what Liz is saying in terms of the gitumi kiria kinene muno kiria gitumaga tukorwo twina mathina na maundu mangi very obvious ukaroroka ri gwatiriri ona u tutingihota gwika ona u tutingihota gusolve ni tondu riri ni tutire mitugo tutikoragwo na mitugo miega riria twahota kuyukiurio uigiririki wa githirikari na njira imwe ndirageria kuga atiriri thirikari ikaregwa kuruta wira uria umiagirire itanoka haha tuko discussaga na mundu anjira atiriri ni uramenya Kalonzo ndararia muno ndamwira atiri tutikwaria cio tamba unjire Kibaki igaga atia ndamwira atiri we ni maundu maigana ma Kibaki waiguaga kana wamenyaga uria aroiga twagituika akiuga maundu matari maingi ndamwira atiri you see ni maita maigana onete president uria twina ketha ici athiete Harambee House wabici urwamuona Harambee House ino haha town ino iriganitie na wabici ira yagurirwo prime minister hindi yari kiria ri ni umuonete kumaita maigana ni ndironie muthenya ungi mitambo ino gwituika wabici ira Kibaki atumagira niwe tumagirwo na Itumbi riu weri turari uhoro wa wira niguo do you know maundu maria mothe turagerera kuremwo ni kuramata bururi uria turaremwo ni kuramata bururi ni actually it is intentional
Actually, let me finish by telling you ni wendera support you waiga. It is very intentional ula tureka na ni it's the bad behavior ni ule ndakwirire twi nawe haha ni gutumira siasa as an excuse ya bad behavior ati no je kiondu moru no dorio ni kiri juge yakiri siasa ati no tutige no dige doraga ndatumana keri moragwo karau na nyinuke ngome na thi joe mwana wako iguru ndimuikie iguru ngimwiraga abujubuju tondu kuma siasa ona no wathie haraihu ni ngoda heka undu ndenda kuga nigetha ndikarigano ni point iyo nigetha ucokeri ndi muciari ndi mutumia na nigwenda umuthi gukolectwo ni mundu last year but one we cukuru waheire kuria Kieni na ciana citu cigikwira ku ndiaiguire handu ruo ruru akinyeire muthamaki wa bururi ati undu arugamire ati akiukua ni ruo ni twauma hau nigetha ngorauga atiriri ati ciana igiri niciathie cioragwo karau na maica ma continue mundu ndari na ro gutiri kindu thakame yo ndiramuria niki guthire ni twauma hau thukuru wa utumishi ciana citu o ringi otoria cia Kieni ciahire muthenya wa mahoya ma bururi Safari Park the same thing irecokerire ciana citu ciahire mekuria ona mugambo no mwe ono muthio unjire handu ciana omwe no ciana 16 ciakwire unjire haria president arugamire tababa wa ciana icio tababa wa bururi akigua ruo rwa ciana ciakwire and that's why andu mangimenyera kindu gya gikuuri gwiciria twikaga ni ta kawaida maybe he has too much in his hands igire cia orkaro iyoka gukua ri itire na ruo andu magikuire na matira it's not in their heart tudogyo president okoro ari na maundu maingi muno gugerera-ini yaku ya riri hindira wa nengerwo thirikari ri I want to tell you where we are failing as a country haria thina witu wothe ukomete ati twanengerwo thirikari kana wanengerwo thirikari ri your conduct itiga gutwika kiria ura you know not doing what is right ndwikaga kiria wagirire ni gwika wabaga ugakuo kana tuli na mutugo wa gukuo ni gitikiria waneo ugeka maundu maria we ureciria na nginya maundu twandikirwo haria wega haria thini wa katiba mitaratara ya murutire waku wa wira ona ure wagire ne gwika ukandikirwo aruti ya wira na maundu maria mangi kwina minister kwina maundu maria mangi kwina advisor kwina maundu maria mangi but everything is still failing why ati andu acio matire na capacity tondu wathi guthikiriria ni amaraheo mawira ri amwe na gukora ni ma professor amwe gukora ni madagitari amwe gukora ni andu athomu bururi urora ginya wi moko-ini ma andu athomu no ngwenda gukwira atiriri to concentrate na personal issues ukambiria gwiciria uri ungi maintain giti kiu utambite gwiciria uri ungiruta wira so the biggest priority ya mundu ni uri angiritain giti taru ndagikero turaririria ri niki turorania na president turorania ki wira twakuheire wira turaiga nduhotete wira turenda gukwira hi tutigukuhe reke turore mundu gikania kuhota kuruta wira ucio turorania ki tathikiriria haha taru ngirora ri it is coined omuthe munene witu ekuria wa munyoro ri ekurisivaga andu akura gwitu Nyandarua niguo na one of the person yukurisiva ku ne governor witu governor erirwo atiriri tiga gwitigira tondu already governor araigirwo mitego ya ati wathi mwena uria ngugwika gwike igenyo irio kuigirirwo gatheti-ini ya irari irandikitwo ona toke irarike ona wegega ni maundu ma EACC maundu matariho ukaigirirwo igenyo mundu ni aramenya ni guthondekerwo ki urathondekerwo na nikiona gutire ciro rikaga tondu ni guthondekerwo I want to give you an example Kiambu ira ni ndironete gatheti-ini yandikite na ikandika billionaire governors na maundu maria mangi mothe gatheti kwa ja nation no arari o matangie hau ekiritwo hau niki tondu ni aroneka anytime ekiritwo hau akigeria kihingwa rekirirwo nigetha ndakaruga mwena uria ungi ngoja kidogo wewe haha we studio ri twaria ma wewe ona nduri na mbeca we nacio no kiuma haha ri ugikinya haria nja ri uthia ukihuguraga kwina ngari thutha waku tondu guku bururi wa Kenya twaria ma ni weikia thina-ini aya na riu niho ngwenda guka ona niho ndenda kurandira ndenda kuga atiriri mundu ni andikwo hau no andikana hindi ya uhuru twariona mitugo yo kamata Fridays agakorwo ri mwana wa thirikari ri ukanyitwo nginya rira onaga nginya rigiji akinyitwo agekwa for nothing
bacoka makaigirwo up charges ochoka kaigirwo ma charges na guku uyu arekiritwo ngatheti-ini tondu ni aramenyekana atiri ni mundu very influential ground ena ground tondu andu akia mbungithiro ungikirora niwe marenda ni maramubuata no ni enda kuhingiririo gavana uyu aturite hingiririo na ihingo aratue kihingo arora aracoka arathiuruka aracoka arakinya why are they tondu mena nyitiro ya igenyo mena nyitiro ya kigenyo uri ungigirirwo kigenyo ukandikirwo haria maundu maria mange wina retired na mafoma governor mothe na kiri orerwo ri ona tigia kauti kuri ori atanga ni kuria mwaturaga senate intentional sabotage ni tondu riria ndakunengereire wira ri riu weri no nginya udominie mundu uri ungi wothe na niho nginya uraigwa rizi akiuga atiriri ona kiuma haha no uretigira ati no ucio uvuatite no ucio gwikate nigetha uhinyiririe mundu o wothe ndakanari na ndakanoigio undu ona umwe tondu waneo giti mitugo yo niyo ngwiraga miuru muno makiria na niwe egiragio rute wira tondu ureciria ugatumira hinya ucio guikara hau no ndugatumira kiria kuonania maciaro ma kiria wanengeretwo. Thank you. So bururi ni kurorora ni tondu turanengerwo wira kana turanengera andu wira no makinya hau ri makariganirwo kana ni nyamu icio ni iraruta wira kana itiraruta wira ni munene na gutie kundu ngindwara. By the way right now as we speak ginya maundu megi magoti maya wonaga haha it is on sale ogondo ikaine ogondo yo ni mundu ogondo ikete atiri no woho no toro njera ginya utari undu no riganire no wendo munyoke hana haki maundu maya ni mode turorigure tukiuga atiriri nigetha gucokeria mwaro ona tukiendaga gwaka barabara ona tukiendaga gwaka maundu maria mangi the fabric of this country is torn the fabrics kaundu takau karaiti cia mundu gucirithia mundu na kihoto gwika ati gwika maundu maria mangi kuhe muoyo wa mundu wa mwana uri ungigitio gukorwo ati ndungiunuha mundu uri ungitoni we wina power no thikiria gukorwo ndungiria mbeca cia thibitari andu aria angi mage thibitari tondu ni witi wega the morals of the nation. If we have to fix the nation we must elect leaders mena morals mundu ucio ni aramenya kana morals ciake itariete na iguru ria mothe ri ona gutuika ni twagicagurite mundu ugwitigira Ngai na muciari urahota kumenya atiriri ndeka uru bururi uyu ri ona ogie na maundu moru ri ona andu akwa ri aria nie njiarite ri mari oguku tondu riu ndirageria kwiciria atiriri niki gitumaga mundu ikare uguo ni ararora akamenya mare ni maundu no mahitane eno hoti wa kugiria undu ucio hitane no ndangithie ona ndatindanagira from economy gukorwo ni njururi Jeffrey na ni ndiranyitole my brother araugari apart from economy ni rahinyiriria a Kenya ingi matiganite but tungimirora na ritho no tuone kuria urekereirio na hindi mweri mheshimiwa former deputy president atanauma ofisiri nigetha okia umeri kwambiriirio kwirwo no gwa mareyugithi haina no gwa twetagwa wasaliti ni tribal twambiriirio kwirwo kaundu kau na hindi ria andu aitu aria oge maririe makiuga ni rurire rwitu rutangetetwo tondu ungitwiria muno haria hakinya hena njuragano iraingira njuragano eyo ungicuthiriria muno njira ni ku bururi uyu wa Kenya kwina njuragano okorwo ti within Nairobi na Central njira handu hangi tha icio uraigwa ati no handu hothe hakiraga uguo no kaigwa waziri wa interior comfortable handu ahurane na itoi handu amenye haria thinori maturaga na Oscar Sudi matengeranagia na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nie ngiuragia atiriri maugire ni tribal maugire ni yendete maugire ni aretua ni twamuhe wiki igire na maundu mau mothe ni etikirire toka ugia atiriri turaikarire turanina mwaka turathi mwaka wa keri no maundu maria mothe mekagirwo ndumaine ni makeyumbura no nginya muthenya Farigici Junet ararugamire arauga maheirwo murungura ni twaheirwo mbeca na kwi andu amwe turacuthiririo gutukona mbeca iria maheirwo itiramateithia matiahuthirirwo kwagiriire makona ndagurire ngari njega ndagurire nyumba njega na nikio urona aheshimiwa ona aria me wanza muno akirima na aria magiterevaga president ukora mundu ena makari ginya ma guni icio ena ngari ta ithano
na kwogo riri okite ugo neramenya atiriri ona ndari na thina wa maguta ndari na thina wa kuhaya micingeyo kuria kihayagwo tondu ikire thirikari-ini tondu amwao onako kwina borithi cietwite gun kuri ona gun cia andu makoyo tawe kana ta mwanake toyo witu akanengerwo mucinga nigetha athiage riu aria maroragio mekite atia ri wewe muikari wa kirima ri ta boro ri andu aria mendagia ruriri ekite atia na atia tondu rugari wa mbeca niguo tumite matwagire gitio orugari wa mbeca iria mendirie Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nicio itumite maikari ugo maraikara na handu mecirie uhoro wa kwena nyumba cia mbere icio cia affordable housing ri itinagio andu othe including we whether ici ri ringi ni wathire gabengi gaku kana sako-ini yaku ukioya karoni ugithogothania kamuci handu kogo urihaga tubeca twaku tunini kwi sako tondu ni woire ugithi kwiyakira kanyumba no wathie pay slip-ini yaku ri ni utinagio mbeca icio ri accountability ya mbeca icio ri ciku ni nyumba cigana cie thiini wa tiga iria cikiheanitwo haha Kibirai ni nyumba iri kuingi ciheanitwo ungiruga mauge hena nyumba tariu kuria gwitu Murang'a he nyumba ciambiriirio haria Kandara umuthi ngihituka ngithie macinani niguo nyonire ciambiriirie kunuka na gukuririra ndauga atiriri wa they ghost kana ciari o manyumba marugamio ghost o kuoneke ni wash kwi mbeca cirahitukira hau igathambio nicio icio urona cigithie gwika uru na kuu matura-ini oro wako kaigwira ciana citu cia thirikari-ini tha tondu ukirona ciana citu cia thirikari-ini ukarigwa atiri ni maikitio mutego-ini ni maikitio thina-ini ucio na hu ndira turori horo wa quality ya leaders aria tuthuraga uhotani wa Kamau Ngotho kuria Olkalau ni urahingurire transfer window na governor wanyu na urari wa mbere guthie gwikirwo ngufia muthenya umuthi tuona governor wa kuria gwitu Nyandarua Badilisha na kene humbo ngufia na atongoria angi aingi aria hihi matari utongoria no ni marenda gituro gya utongoria hihi tuya gwikoro hare twari 2022 ati riu tune muno uyu wa itungati ucio niguo raria gitiguo gukora te hena mundu tawe genuine kuna quality ciothe cia utongoria niwe heanite gutungatira andu aku na nginyo na nja ya gwaku no ni heguka andu angi na influence ciao cia o uria mari influence kiama kana leadership ya kiama moke na maingire kiama-ini na eventually uigue andu acio ni morugamana nao na masail through we waga kuhituka drona ta tungicoka thina-ini ucio angikorwo kiwivu kira kiariku kia yellow fever riu ni hakugena kiwivu kigi kia green fever itondu riri cia mono iri imwe tungiakorwo quality atongoria turathura especially rucio no igiriki wa leadership ya ciama tugucokwa hau urauga ati ni gukuhakanwo nigetha muigire mundu kigenyo mutire ginya na mundu ucio itondu mutongoria ri mbere nene no ginya ukorwo wihokekete no kihokwo ndona ta tukuingira hau we wa mbere ri ni tukwamba gwiciria na kweheria ritwa wave tondu andu ni mathiaga makihumburagia page ya ibuku na page iria monire introduction ya ibuku ni wokire ugikora nona njikirite mafu haha mafu ino ni ya Murang'a iheanite Murang'a yothe uria ikarite mafuku maingi ni maheanaga history ya kiria wathie guthoma na hau mbere mundu wonire page ya ibuku mundu wonire the cover ya ibuku akiona the first page akithoma introduction agithoma page ya mbere kwe andu mathuranite ria mbere ria kiri ria gatatu korwo ti wave ya 2022 ya thire andu korwo matuite matua na guthie gucagurana na gucagura mundu mekite test tutingiri hau turi tondu riri gukiri ona matigari wave-ini yo ya 2022 kuri ona matigari tondu andu amwe mathurirwo na nie njari uhoro wa even Murang'a county kuria nie nyumite na central agimeragwo mundu umire radio-ini riu ni araria wega ni wa radio ni athurwo amwe maumire from nowhere woka na metagwo atia slogan wakiuga uyu ni wa Mbui ni wa Mbui Murindu etaga niwe wikuo
oyo ginake you see those slogan tumaretwa twina sama andu amwe mahotaga gugithi na kwendia maretwa mau makiendagia koguo andu maiguaga atiriri he ekina ona mundu ndareyuria mundu ucio ni kanyoni muthemba uriku koguo gugikinya githurano athire agicagurana na kiugo ucio ndiraiguaga muno ri ucio niwe nguthura no uge gatagati-ini ka andu acio ona kungikorwo na nie njugaga ni haha ti Mheshimiwa Rigathi wahutirio ni ruriri rwahutirio tondu thaa ici haria tuumieire kuona kiria twacagurire na kwoguo andu aria mari kuria green-ini kwe andu mari yellow-ini no ni matuete matua ma kurugama korwo ni twohigite tuge atiriri tondu amwe ao ri ni submission yo rauga atiriri my brother kiuga atiriri makiragio guo tondu meragwo atiriri mwaria ni tukumurutira cira muna mweka amwe ao ona ungi matuiria taru ni ona kwi atumia arata kwa hau njuthagiriria na mundu ucio ndakimuteithagia ndaramwethera kura ndarathie ona kwanirira kuoya twara twire iguru muno hau niguo yo ria makoragwo mendeirio ni undu wa gukorwo mekiama-ini kiu no korwo ni twari na kama gaitu kandu mekota kurugama na marugame na mugambo wao ni mangihota gutua matua matekurorao mategucuthiriria kiria o marona matue matua mariri ma muikia wa kura na representation ire yatumite athia gathurwo bunge na nkio turauga atiriri tutirauga ati kiama gitu kia DCP kia green ati gigakorwo ki wave na ni wega uguo ona acio marehete githogothanio giki thiini wa bururi twina ihinda ria almost 2 years ndukanae gweterera ati mundu eikarithie na kuu ati gutigarite mieri iriri ni gwaroka kwiyumirithia agoka gaita mabesa mukamuthura andu aya mutwaranite nao ri mathurime to nginya muthure mundu ati tondu kiama-ini kia DCP no ni wega guthura mundu we DCP mundu mo thuthuritie mundu mumenyete ni mwega tari uri we Lizzy urenda giti kiama itu account ya Murang'a wikite atia tukuya atia CV yaku ihana atia tungigutuma ri track record yaku ri ihana atia waragia atia we muingi-ini ni ula represent Murang'a county ni ula represent Gakinyona wathie kuria bunge ri niki kuo tureheire tutangitinda tukiuga atiriri ona to nginya turuge mwena uria wakwa ndindi tondu no arakirwo ni arahena githomo gia buri Lizzy ni utwikiire ona nona mau nimo maundu maria muikia wa kura agirwo gukorwo akiyuria matikanoke kuhovanirio niki kiruhuho tondu kwi andu metereirio uguo na mbeca ciao maigite handu ni mekuruga meterere inywe hurai kiruyo edia manifesto yaku wetaririe mwacoka magoka makarwo 500 gwenda kuga muthome toguo tucokagiria andu akaraũ ngatho ni kwaca kuria ndari karugutu primary andu acio maheagwo muthenya ucio maheagwo 3,000 makuagwo ta twana ũguo kurorwo amweri nginya thirikari ri nakio rimwe ndaigwiriire cibutha wa kuu na cibu pole sana tondu ukirio my brother ono nawe orio hiti ta ithwe twihiti na ni ndonire oria mwekaga mwekou na ndamuiguagira tha ngari gwatiri tondu guguthurano mugucindwo ri ugacoka wikare na andu acio atia mane ati na kihoto andu aitu aria muraigwa ruthiomi ruru mwirute ina andu akaraũ it doesn't matter mundu aheanite mbeca cigana it doesn't matter mundu ugite maundu maigana atia maratuire matua kuringana na ngoro ciao koguo ingiuga onokorwo taru kiama-ini kiu kia green kia DCP ri kwanyu ri gite kia mujumbe ri thaa ici ri kina andu aigana matingikorwo matikinyete andu 5 na makaunirira kina mugwanja gwitu ri kwina constituency ina MP mararugama na nimakinyete 11 gite kiria ndirahuranira kiama itu account ri ni tukinyete riu 10 almost 10 gatagati-ini ka andu aya ni mugukorwo muikarite nao ri muti screen omwe waya tondu no nginya gugikorwo kwina mundu mwe na record njega mutumia okumuhe gitio mutumia okumuteithiria kana mujumbe wikitwo ni ageretio na koneka heka undu ekaga mundu ucio ni no arugame na twike kihoto kianyu mutigeterere tondu kwi tumememia tungi tuikarite hau twetereire riri December gikinya ri tondu nomination cia March ri ni ngukira oguo njokanirie mbeca ciakwa ngaruga March ndimwire andu aitu mwahota gugacokia o mutino o uria
twenaguo koguo the best thing kiama-inĩ kĩu nĩ kũmenya atĩ wa mbere nĩ kwamba kũingata Mheshimiwa Ruto tumuinukie na kiama kiu gitu wa kere twambe tumenye twina presidential candidate witu wetagwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wa gatatu ni kumenya ati tugathura borithi itangĩendia rũrĩrĩ wa gatatu ni tukenda kuma-approvera ati ithuĩ tutire hiti no hiti mungĩgethura hiti yathie kuria igwa munungo nigeka atia nikahuka maguru ikirigwo nguria nyama kana nguria safasi kogwo gatagati-inĩ gaka twetwo hitire tuthuthuria imukione atiriri gatagati-inĩ ka hiti iciri no ngirugama na ithuĩ na ndakarie mwana na arie kamukwa. Asante Mheshimiwa Ikua Bote kile kiu ndingenda tume hau ona no hodera turugamire thirikari-inĩ warora rĩ thaa ici rĩ kũrĩ na andũ mararuta wĩra arĩa me mwaho wa thirikari na nĩ maradeserve gwathurwo rĩngĩ no kĩama-inĩ kĩanyu rĩ kwĩna munĩko ndũkwĩna 2027 kũrĩ andũ magatiga ngunĩko mathure Mũcakwe wĩ thĩinĩ wa kĩama kĩanyu kĩa DCP. Kĩama gitũ wa mbere tũtongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo truthful man koguo tukwaria uria kuri it is possible ciama ri ciama ni njega na ni iteithagia muno and for the rita rĩrĩa 2022 ri tutiahotire gukorwo tuita kirima twina kiama tungiuga kiama giki ni gia kirima na hindi ya gwathire ri njira ya andu akirima kunyitwo migwate ni ya raithi muno makiria koguo uhoro wagi gukorwo kwina kiama strong thiini wa kirima ni undu wa mbere so undu ucio ni tiki wa mbere wikirwo hau ati kiama ki strong thiini wa kirima kingihota gucokaniriria andu akio andu akirima kiho wa keri undu uri ingenda kwira andu ni atiriri karau thoma na karau thoma na ki na karau andu aria makoragwo nginya rimwe me endowed na mundu ucio ena hinya kana ena hoti wa muthemba wa mwanyari ni marega guthi kiama-inĩ tondũ ni marenderio guoya kuu ni andu angi maramera atiriri ni already taruta kuria gwitwo na kwi mundu ga ni certificate ndi nayo ni aria angi arenderia guoya nigetha methetwo matũ nigetha mathi magethetwo mature tungi na ni moya andu marenda kucagurira andu kiama-inĩ giki because it has a meaning you cannot write off igie kindu gitagwo go form kindu gitagwo bargaining tondu bargaining ni yanyu thiini wa nyumba ya iciriro kuria thĩinĩ bunge ri ionekaga kuringana na uingi wanyu na mutikarigana na atiriri uingi wanyu ri nitwiragwo niguo mwamenerwo no niguo hinya wanyu koguo gutire handu tureba kwamba kweheria ati hena bata wa kiama no njoke njire andu atiriri hindi ĩrĩa ithuĩ mũndũ ũcio kira gĩtwĩra ena certificate amwĩrie ĩyo wĩiga ĩrunguruo rĩrĩ tũtigũcina certificate tũtigũcina matrithi tũgũcina nyũmba nona nyũmba ĩyo yaku ĩyo nĩyo tũkũmundia nĩgetha ĩcine certificate icio ciaku tondũ Wanjikũ nĩwe ũkaheana certificate nĩ ngwenda kwamba kwĩra andũ atirĩrĩ kana nĩ taru githio mothe gũtirĩ andũ mekĩrwo ngũbia kũrĩa gwĩkĩrwo ngũbia kana kwao gwĩkĩrwo ngũbia it is not a problem we wambe uthie kuri andu anyu na wambe uingire kiama kiria uramenya nikio andu anyu mari tia kuingira ODM gutire nginya wabici ya ODM ni rahingirwo maraigire ni mamihinga makuhingura rinda mwananchi whatever ingira kiama kiria kina andu anyu twambe tuiguithanirie hau tondu riri ona mutongo let me tell you a party is as good as the numbers gutire kiama githuire numbers na gutire kiama gikoragwo kina hoti wa kuhingiriria andu tondu wira wa guvetia andu na njira iyo ri ni waji kuvetaga andu kiria gikite ni ati kiama ni wagia na platform ya gukorwo ukihota kwi expressera na kiama kiu no kiri constitution yakio ona yokorwo wambite kumithie through nigetha ukamenya musimamo kana murugamo wa kiama kiu ni uriku koguo andu akiri maturanda kumena atiri uguo roiga no kuhotekeke ni kuri andu aingi muno magaoka haha uguo gutiri ndu maroiga no marageria gutumira mbeca kana wingi wacio no marageria gutumira influence kana kagoti niguo kindu ta kunyita kagoti gucuha na kagoti kuri andu aingi muno mena mibango ya gucuha na kagoti no mundu ucio ndari onaki agikira andu acio akiguna ruriri na gutire kindu akiguna ruriri nakio na by the way gwire these are the biggest traitors aria mugacemania nao toti andu mari murugamo ati mundu ucio ni kumenya atiriri principles cia reasonable gwari ni iriku tondu ona thengia maundu maria mangi mothe tondu gutigitwe karizi ugaga maundu mothe
no kure mundu gate tabotiga kwa mheshimiwa kanga ata ndi mwiraga hapa no nginya reke mundu atire tabotiga nini I have a different opinion can we listen nigetha korwo opinion yaku neyo njega gukira yakwa ri tuthina yaku no to korwo ndina njega gukira no twina metha iguru tondu riri we need independent minded thinkers mekuhota gukorwo makihota gutuonia nginya ria turago rimwe ona ni uthiaga ugakoraga ona ni ndikuonete na mwiko ure kambuni-ini gwaku kana mwĩwĩra-inĩ gwaku ukaigwa mundu waku awira akwira atiriri ha munene ri ndirota tungika uguo ri ta results kana macungiriro magiko mahana uguo ukamwira ya ndikuonete uguo agaguteithia ni tondu ni wahota kumuthikiriria no ni ngwenda kuga atiriri hari kaundu tukoretwo tukiaria nawe haha na no wega gucokerera kirima nigetha makanyita tondu ni ngwenda manyite na ni turathikiririo ni andu aingi muno reke point nigetha tuikirie hanini nigetha tucokerere twarie cia kirima riu yumite no horo wa Professor Kithure Kindiki ni ngwenda kwamba kwira andu atiriri he kaundu twaragia nyumba ngamwira atiriri unginegerwo itumumu inyanya ri wirwo urenda ucagure uri orona gatagate ga itumumu icio inyanya ri ungicagura uriku mundu wothe uri orota hari itumumu icio ciothe inyanya ni gitumumu koguo ndarona uguo noguo uhoti na kindu gitagwo capacity ikoragwo ihana andu aria mareyumiria ri makeheana ri tondu mundu ndagiragwo gwake mucii ri no now tondu hindi ya mwarega inyui mwina maundu macio mugithomete mwina maundu manene ugi wa muthemba wa mwanya mumagarite muno mukona maundu manene mutiendaga gwika siasa muthia mukaiga siasa ni ri ndoro ni ri njambanio ni ri maundu maria mangi mwatigirau mwatigo o haria mukinegena mutura munegena amwe haria kando acha abai muke mwena uyu wikire uniform yandiketwo DCP na haria uthutha wethe slogan yaku nigetha wambe wiheane twambagiriria na mundu gukorwo ni heanite gutiri mundu ugiragwo muci Jeff man acha mundu wothe no nginya mbe jitose tondu haria tukoretwo tukiurira muno kirima ri who has volunteered no ucio rarugama urakoraga urathi ukaroko na capacity andu yothe ataturi na neyo megukuri ni zero no ndu no nginya mucagure umwe to mutigatiga gite kiu gitari mundu so already ni muramenya nginya mugithi gucagura na muirima gutiri kundu mwathii ni tondu andu aria mangia muteithirie gutiri wokire na matingiagirirwo mundu kwa nyina arehwo haha koguo ni twambe twike atiriri twambe twire andu akirima ni atiriri kiama kiho tiki andu nio marabatarania nigetha ona acio maraiga ati tondu njui rizio roiga ni tukoretwo twikiama-ini kuma ria kiama giki giokire muthenya wa mbere tukoretwo nawe na ndiramenya bia ni atiriri twagitura turimagira gwacoka gwika let me tell you ugikorwo biu riz uria ngui ana kendekie ugikorwo biu uria ngui capacity iria njui wi nayo uinduraga njiraga andu akinyona hana ni mandu akinyona ni mwekite mathabu na ndireria andu amuranga no meke mathabu o maria mekitwo ni andu akinyona agikorwo ni uramenya capacity iyo wi nayo tiga kumaka wethi ukwame na manifesto yaku na murugamo waku na uria ui na andu ni magagucagura ona magikoka ndaika ya mwisho ri makuite mbeca ci bye-bye ri andu akirima muhingure ibuku ria Nyandarua muhari wa Karau kundi kwendu othe maratumo mathi mageke benchmarking ni ngatho no turathi na mbere na ndereti to hwaini wa muthe na muthikiririo tari waingire kuragwa cheza star 779 hash wingire kuro ndathi na mbere na kurora kuria in game andu aria maracagura box no racagura box na hari ndona oete box 2 box 4 box 3 box 1 box 2 na mundu agatumira mbeca ciake no githi na mbere na ogokwira wingire kuragwa cheza star 779 hash ni ndona ta nguhena 7,000 ci haha na 500 ma kuruta ni undu tondu ngukwirite muthedi na bonathi no ni nguheana ni ngunengera mundu umwe nigetha athi na mbere na gwitindika kuria tondu he kindu ndirarora uria box iria uroya kana cina kindu kaundika nika research kana ga survey tureka kidogo no ni nguneana ciringi 7,000 na 500 waingira kuragwa star 779 hash we cagura box iria ukuona kuringana na munyaka waku nyambe nguikiria icio we ukuria munyaka nigetha uhote guthi na mbere na gutindika ni ngugukorwo ngiheana mbeca icio gwetha muhotani kana mundu uria kuguneka na bona thio rwimbo ruru rugithii na mbere oka kuriwe ngai wakwa tondu wendu hana mundu no ukujigwa wona ndarira imbere yaku no ukuri kwonitha ungirie maithori oka
woka kuri we Ngai wakwa tondu we nduhana mundu no ukujigua wona ndarira imbere yaku no ukurikwo ni tha ugirie maithori we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia ndirĩ hinya ndirĩ ũhoti ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩriga himbe yaku ndirĩ hinya ndirĩ ũhoti ona gĩa kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga gĩa kwĩhumba nĩwe ũheaga nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩriga himbe yaku we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia hana hoya Aya, mborogamire hau mundu gwitu Charles King'ori tondu ndarikia kunyita Beti wa Weru we mwega Nijitagwo Jeff Mugawa ithira ndakuhure kuma guku kwa Inoro na ndakuhure tondu ndaingira kuria gwika draw ya bonathia cheza dona ritwa riaku ndatumirwo na namba yaku ya thimu na 0716 ikarike na 231 we mwona uriku Beti witu we mwona uriku Eldoret Burnt Forest ugo kuni mututhikagiriria good riu ri ndagwikira kabona thiga ciringi 7,500 ma kuruta nigetha uhote guthie na mbere na kuingira kura gwa cheza ugacagura box mugatagati ka box nyaire cie hau kurigana na munyaka waku no turathi tukiroraga kana box icio mura cagura ciramuheki uguthi na mbere na kuingira kura gwa cheza tonini no uhuthire gwika tumaundu tonini ucoke utigie tonini to guthie na mbere na guthaka githitiguo no githie andu a Burnt Forest muno asante sana Beti thank you Jabeswaoya umurathime wamũramĩirie mĩaka yake yothe hana hoya nĩwamũiguire no kĩmwereria kĩnyũrũri gĩa Penina Jabeswaoya umurathime wamũramĩirie mĩaka yake yothe we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia bata wakwa nĩrĩo ngĩhota na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia ndanera andũ makanyamũka baba nyingatĩra thĩna ũnyambarie bata wakwa nĩrĩo ngĩhota na ningĩ mahoya makwa noyo ngĩhingia ndanera andũ makanyamũka baba nyingatĩra thĩna ũnyambarie we uri mwega Ngai kĩhoti nĩũiguaga mahoya na ũgacokia we uri mwega oh yes rwimbo rwega rwa Charles King'ori ru ni rumwe rwa nyimbo iria arutire aingira wini-ini oroguo na ni rwa muikirie thiini wa Limelight na gituika muini ukurikainite guku bururi-ini tucokererie Liz ndimenya no umana ndo ukoragikana ni mwashimwa we ni ukurikitie twakiriria ha tugicoka uguo na ni riu ri twari uhoro wigie urumo wa kirima na ngumwira ringi ura ndirerire ashimwara turai na hahaira nitwaiguire rigi jia mwira mwambe mohorohie bara mutigana muthuri ona amwita professor dana muta karitwa kau kange amwitaga uwe mutigana professor
mwerekerie manyu inyuothe kuri president akiuga no ũrahuthira Rigiji ruga no ũrahuthira minister wake Ruku kugayania kirima no athikiririe meriere professor araria ri ukaigua ni ta hena there is trouble in paradise na kuria kwa Umeru ni aratumire Kiraitu Murungi the former governor amwira ndira gutuma kwi retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta muthi mwarie nigetha mumenye uria kirima giki kunyitana nitwathikiririe ninge tukaigua Rigiji thiko 45 by the way ni ciathirire thiko 45 ni ithirete no gwiciria ageni no makiingihite uhoro ucio wa kwenda kunyitithania kirima na tondu kirima gitinginyitithanirio Nairobi na turaigua ni athii Shaweri kuna thabari tayo ithuĩ tũngĩenda ona ikorwo nĩ ta ya rũciũ ĩngĩkorwo ĩharĩrĩirie tondu woiguano witũ ũrũmwe witũ nĩguo gũtũteithia kwaria na mũgambo ũmwe na tuinukie mũndũ tũmũtware Sugoi njuge munene witũ His Excellency ona tana bauthi na mbere ri turi hau ha Ishaweri ri Adegwo muthi mubunge wa Gatundu South na murune wa Gatundu North mauma kuona president hihi ni murafuasi kirima gikinyitana mubunge uriku wa Gatundu South Jiji Kagombe Gatundu North Njoroge Kururia mauma Ishaweri kuona former president kana retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta haya na turaiguire nake Kithure Kindiki agitumana Rigiji nake njira twagukora hihi gikuyu ni gukinya kana Mount Kenya ni gukinya handu yari na mugambo omwe matige bara ici cio wa mbere ri bara itu tia Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere tulirikanete tumenye Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mwana wa ruriri ni mutongoria ni mundu tungienda ahote onake kwariria ciana iria ciragamba mwena uri ungi nigetha amahe utaro na tondu kwi aingi aitu mathurirwo makinya mwena uria makihenio ni president uria wikuo manyarare andu wao na koguo kuigua ati acio ni meguthiete ni ndingeigua ati urundu wa gukimena kana kuhahuka kana gugika atia kungikorwo kunyitana gwa kirima kungikorwo kwariria andu aitu ni gugutuma andu mahorerie bara na tucokanirire tutuike kindu kimwe agenda itu ni kuingata mundu uria twamarehe haha ri tukuhota kumoriria haha we ni wathiete niki giatumire wiki ona nona na tondu ni twakanitio wa keri His Excellency the Deputy President uria ugikarire kuo giti Mheshimiwa Kindiki ithu tutioi Mount Kenya East or West ithu twikirima ciana citu iria nyingi ona taru ni family-ini itu tuiretu ndiratutaraga muthenya ungi ngona airetu kenda na ti extended yani ti family ati ukagwa muhiriga nuclear family ciana cia my brother ciana cia my cousin cihikite Meru na riria mokite tutiaragia ati Githweri twaragia Gikuyu tondu twaragia ruga imwe ni turaiguana mwikire witu wa maundu ni umwe Mheshimiwa Kindiki Kithure ri ni gwenda gukwira na njire muthikiriria witu ungikaigwa Mheshimiwa Rigathi akwira rucio eno nino ni kaura yogetikia twina munabii wa kirima ndukuhuthira kau ka mutumia murito ni akahuthira muno na getikira reke tuge kau ka ruwe ni ukaura na murere wa mbura uria ukaura uka make sure ndukarumena gafurika reka nini ukoma na iburi riria inene na gambut ogwo gwiciria no gwakoretwo akira Mheshimiwa Kindiki kamwira Mheshimiwa His Excellency akiuga ni fire era gwatire we uga ni fire no fire yo ni roka gugucina tondu rahuthika kuga ni fire no mundu uri ari nemenyekete ni mundu wa kuhuthira andu amahuthira gacoka ageka atia akamate ningiuga atiriri kurehe kana Mheshimiwa Kindiki agithinikanio kana we mwene ite kamucamanio tondu agirwo korwo ruagita mucamanio riu ni hindi andu aria twihare hakuhi ruwi rwa kuringa turire thu citu citigwo ikiharaganirio mwena uri ungi
ithuĩ tũtingĩenda ona ũmwe agatigwo akĩharagania na kũu na tondũ werĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩra mũgambo wa mũtongoria witũ tũtiũĩ kĩrĩa Mheshimiwa Rigathi arakiririe arauga mũtikahũre mũthuri ũcio ambai mũtigane nake bara ti ũcio bara nĩ ũrĩa wa Sugoi koguo ithuĩ tũrũmagĩrĩra ũrĩa mũnene witũ aro na angĩkorwo kũnyitithania kwa Mheshimiwa Kindiki Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta Mheshimiwa Rigathi mangĩũka twaria na mũgambo ũmwe nĩ ũgũtũma agenda itũ ĩkinyanĩre nĩ ũndũ mwega mũno ndũkariganĩrwo we still have numbers na ndiũ nĩkĩ andũ maramaka makaigua nga ciathire cia ikorokire tutakire handu twandikirwo ati tutingĩkorwo na president witũ andũ mangĩaria na mũgambo ũmwe andũ mangĩũka na manyitane na meciria makorwo mena agenda ĩmwe candidate witũ ũrĩa mũgĩkũyũ tukarũgamia twĩna kura bata nĩ tũtikagayanie kura ona nini o toria my brother uga ati kana mũndũ eku aikare one rĩu ningĩ nĩ ekũrũgoke na gũkũ ri reke magoka maninĩrwo haha magũrũ-inĩ to niĩ ndakĩambata harĩa hakwa nĩ ngauga nĩ amendetie rũrĩrĩ nĩ amekĩte ona koguo twĩ hamwe no mũndũ wathiĩte kũnungĩrithia rũrĩrĩ mwakire tũtingĩka atĩa no reke mambe meke atĩa macoke na gũkũ koguo niĩ ndingĩona we ũndũ mũru mangĩnyitana twaria na mũgambo ũmwe nĩgetha ona tũkiuma hau marĩa atatũ makiuma hau mathiĩ gũtuma ndũgũ na andũ ikamba-inĩ rĩ nĩ megũtũma na andũ ikamba-inĩ arĩa marorete mwena ũrĩa mambĩrĩrie kuona Gĩkũyũ nĩ kĩanyitana na ikamba manyitane Sifuna nake tondũ nĩwe tuĩkĩte mũgambo nake ahote gũcokanĩrĩria andũ ao manyitane Matiang'i nake arore na kũu manyitane andũ acio Coast mambĩrĩrie kuga mahingũre page ya Olkarau nao manyitane ũkwenda kũnjĩra hena rĩũrĩro ndĩna mũthuri ũyũ ndĩrageria kũrĩetha ngarĩaga tondũ wa mbere ithuĩ tukũnyitana tũngĩaria mũgambo ũmwe kura ciĩho ona tutirabatara maũndũ maingĩ ithuĩ kura ciĩho bata nĩ gũkĩmenya tũtingĩikaria no nginya tũnyitane na ndũrĩrĩ iria ingĩ koguo to me kĩũria kĩa His Excellency gũkorwo tũkĩnyitithanio niĩ ngiuga na ndĩracokire kũmenya mũtongoria witũ ngoro nene Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua andũ matimũĩ ũngĩikara thĩ nake ũngĩmũkuhĩrĩria nĩguo ũngĩmenya korwo niwe we wekĩtwo ũguo na nĩ aratwĩra tũtigane na mũthuri ũcio ti andũ aingĩ me ngoro ya gwĩciria ũyũ nĩwe watũmire njikarire haha na rĩu nĩ arandũ ona mũtikamũrume ona mũtigatindane nake mũthuri ũcio ndũkuona na ũtongoria thĩinĩ wake tũkorwo gĩetereire ihinda rĩkinye rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kwĩrĩhanĩria tondũ nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa mehĩtithagio arĩ deputy president nĩ okĩrĩire kwĩrĩhanĩria gwitũ rĩ na njĩra nene mũno mbere ya ageni ake mabũrũri ũguo nĩ kuonania etereire the opportune moment opportunity moment rĩu rĩ o toria ngwĩrire andũ mathiaga magĩcenjagia tene rĩ ũngĩrathire thibitarĩ kana kũrĩa kũngĩ rĩ kũrakoragwo nĩ maratathi ũratinda ũkĩandĩka thikũ ici maũndũ nĩ technology nake onake mũtongoria witũ His Excellency ũrĩa arĩ last 3 years ago tigwarĩ thaa ici mũndũ athiaga agĩcenjagia renewal of the mind create a new heart nyũmbĩra ngoro njerũ njenjeria meciria mwathani nĩgetha ahote gũtongoria rũrĩrĩ rũrũ koguo nake arĩ ona ihoya arĩ ona ikinya gũthia gĩkinyaga arĩ ona maũndũ mũgũthi mũkĩonaga magĩcenjagia na rĩrĩ rĩngĩ ũgacoka gũkora mũthuri ũcio ũrĩa we wamwĩciragia tigwarĩ ona ũmũthĩ ũrĩa twamũĩ tigwarĩ koguo kũrĩ na maũndũ marathiĩ magĩkĩkaga na mũndũ gũtongoria rũrĩrĩ akona rũrĩrĩ nĩ wahonokio mũndũ gũthi gũtongoria bũrũri gũkĩrĩ ona maũndũ mũndũ athiaga acenjetie ona nĩ confessire kiuga hĩndĩ akoragwo arĩ very abrasive no nĩ ugire nĩ ikarĩte thĩ na athuri na nĩ mamũtarĩte na nĩ acenjetie na andũ nĩ mekwambia kuona mwĩkĩre wake wa maũndũ ũgĩcenjia thikũ icio 45 araikarire kũrĩa nĩ mũndũ ũrathikĩrĩirie andũ nĩ mũndũ kwĩrwo baba itũ haha twathiĩ tutigũkĩaria haha mũno haha nĩ tũgwĩkona haha nĩgetha tũhote gũkinya harĩa koguo onake ona agĩtwĩraga erwo na maranĩria tondũ gũtikĩrĩ kĩmenyi ũterwo onake kwĩ maũndũ arerwo na kwĩ maũndũ ũngĩrora tũcokio hau Karau
uria arahotire kumenta ciana ciake uria arahotire gutuma ciana thie imweke ona nona nawe ndona muona arokire gucokia ngatho. That tells you gukira na maundu marathi macenje na ni wega andu aitu akirima magena na confidence na mamenye atiriri Deputy President uria wari mujumbe wa Mathirari ari mujumbe hinde wa Mathira noko kwi mundu amuonete mujumbe kwi mundu ramutestete akamuona Deputy President urahitukirio through stress na rema mundu ena stress ri ona nyumba mutumia angiagagio muno mutumia ni akinyaga handu ukanegeni ginya ciana ukanegeni ugo kogo nokoro he hindi mundu angimurorogwo neta auga kaundu tigwo gekwagirwo kugwo no hari urenda ciana ciaku cikare wega no hari urenda mucie waku cokaniri no kona ciana ta itaranyita muthuri ndaranyita we muciari ri ugeragio uri ungihota but with the time waka study case ya mwana uyu ingimwera ruthanju ona ingimuhura ginya makofi ndangicenjia no ingimwera uri komaga tene mwana ucio ni acenjagia kogo ari ona maundu ekite case study agathia akimenyaga haha na ne kuga riu mwaka uyu ugithira December tondu niwe presidential candidate witu kuri ona maundu tukuona change nene muno kwi andu eko embrace tutangiciria ni ekumarehe tondu no ginya giki atia anyitanire na andu aitu. Asante Mheshimiwa Ikuwa Bote. Yes. Professor Kithure Kindiki already on niabetie andu ni mabetie kumugaya oparanya ni front yetu mona wa ODM gwatuika ni urenda anengerwo giturwa giki ni rorate go survive kinya 2027 kana riu we wita muthathauri wa maundu megi uteti ungimo advice atia akiriri na mathina macio meku tondu koronaga kwena mathina kana eyo horio tene Jeff maundu ma siasa ri matire ko bahatisha acha siasa ni ciigaga na ungikorwo wina maitho manjarara oikie maitho kabere ni ukuhota ku understand kuria murorete tondu ni uwe kuria mumite undu wa mbere kwenda kwamba gukwira Jeff ni atiriri thiini wa bururi wa Kenya gitigia what we call deputy president ni gikoragwo na bata wakio muno na bata uria munene muno gikoragwo naguo ni kindu gitagwo voter mobilization effort iria ciothe oronire Kindiki arageretie hau kabere cia kugeria kwiguithania na kirima na muno mwena uria wa kuma kuria kwao kuma Tharaka Embu na Meru irari nigetha ahote kwigwatira at least gicigirira kana kura kana kindu gitagwo following muteti oro wothe is as good as the people following them gotire kindu gitagwo uteti ugikorwo nduri na andu ona umwe witikitie kiria ugaga wagire ni kwamba ku make sure andu ni maretikia kiria ugaga principles ciaku ni marahota kurelate nacio na kumanisha ni marahota kunyuira kanya kana higathima gaku ka ugi na ka woni wa kiria urona hau niho uteti kana hi hau niho mundu ahotaga kugia na foundation ya uteti tondu ungitua guthingithio mithingi iria kunyitiriire migogo iria kunyitiriire ikoragwo iri andu na nikio kungiha mundu acoka kuri andu ao niguo tungiuka haha mundu gwitwo professor ni no ngwire umuthi ongikorwo ni rathikiria tabarire tondu nju no koni ramithikiriria kwina ogwati kiugo giaku kina ndamathia na nduri handu hega tondu andu anyu weri na nigoragwo ngiuga you are as good as your people you cannot be better than them na muigana andu anyu nio magwikirite hinya ndakura muthingi na itugiire ciothe ikorwo itirire mundu ni andu no ni professor wa loni oi andu ao kana hihi kuri imite andu ao matirenda uhoro wigi thirikari ino na wewe thiini your political usefulness kana hihi uri ungihota gutumika gi siasa mundu ule mwinake ni arona ni ukinyitie muthia tondu ambire gutumira kuigata uri ari nake na muigata ni undu wa itumi tofauti muno no ono muigati kana hihi riria mundu gwitwo president aigataga Rigathi he mathabu atekite na mathabu macio ni mokita makaringa ihiga na njira nene muno na nikio nditimurano ni iguthi na mbere na kwiongerera realignment na andu makigeria gutake advantage ni meguthi na mbere na gwikate riu ungiona Oparanya akirehwo haha
no ri ona umuthi nenda-ini gwatinda mihuhu ya ati mundu gwitwo Kalonzo ni arathire mwena uria iyo itagwo mihuhu mbeca iria thirikari igukorwo igitumira tha ici cia kuthie gutwara propaganda tondu people ni mara consume information riu thirikari irenda mu consume information iria gutari riu ni hego fatara o waigwa muhuhu waku oima we okoima karia ndeto ciria ciciama na iria ikurugamirire nigetha ukageria kwirahiriria kuma kuri muhuhu uria warehwo nigetha andu matigatue cira magitumira ndeto cia maheni kana cia muhuhu koguo nie igikwira umuthi twi haha tabarira-ini ino ya gukera giti kiu giake ndari neo ndaukiona kiu giti ndari neo tondu nigetha oneo ri nikio urarehe gwirire gite kiu ni gitumagirwo gwika kindu gitagwo political mobilization nigetha nie njuge ndirarugama data president wa bururi wa Kenya na guoya mundu gwitwo Jeff erani mate wakwa kana ndiroya Liz erani mate wakwa njuragia Liz ni kiuroka nakio uroka nakio ndo kiriku ni uroka nakio ndo kibemba-ine nigetha ndonganiriria na nie hinya wakwa na hinya waku ri tuhote kuhota aria turacindana nao riu kiondo giki gia kidikiri nikio kironeka mwena wa thirikari KMT nigitingiaru na njira nene muno na ni njira ya ati gitira warrant ati no akorwo agithukirwo giti kiu koguo gigucenjanio ni ndirona agicenjanio kana hihi undu uyu wothe maramutindika marongoreirie no arizaini we mwene matare maramubuta tondu mwaka uyu umwe watigara haha ri kuri na mundu urathie akaheana conditions cia koiga atiriri in fact mwambo muvute kana abo mweherie amomoheri na riu ona heto merio twariririkano igiro twa GK wa kuria DNA aririe to maundu thutha wa hotani wa nyukura ol kala GK yekete uguo ni umwe wale marahenio ni reirwo giteke ati ni akunengerwo gitikiriku na dio GK we areciria aranengerwo gitikiu atware na kura iriku onake no gitumumu ndarona na njira ya na maitho ma kumenya atiriri kou kwao Kirinyaga kuimite ri gutire kura one mwangihota gutwarira William Ruto ona governor wa iguru no erirwo ona iguru no erirwo na nimekwirangirwo hindi ya mundu gwitwo Rigathi a impeachagwo ni andu ingi muno merirwo ndirikanaga kuri nginya mundu murata wa Liz watumirwo nginya Land Rover ya GSU ya andu ameta o GSU na athie gucomoka muci agikora ararangirwo ta deputy president na Land Rover ayatengerwo uguo atengerania na ngari agabuatwo ni Red Berets makinya haria makoima makeheria andu nginya agitikia rugaro ruria amenyonyo ria aheagwo yati we ni we urongoreirio giti ni andu ingi muno merirwo giti kiu no tondu andu aria marerirwo giti ni maranyotera kagwaci ka murwanyi nari no mendaga gukarira ni mona ni kega muno na matiahotaga gukoma ni kuimagine ri oiguo tukirwo ni mundu kuma kuria Kirinyaga ati nginya he mundu wagurite iratu cia kongo iratu cia mikanya agurite cia kwihitirio agatumithia kirinda kia muina gavana wari mwena ore koguo ri ni meguthi na mbere na kwirirwo no maradiru na mundu muge muno gi siasa witagwo president na hena ndamarageria guthaka na cioguo akamikia haria mbere akarora iyo ya reactirwo ati akona ndina reactirwo wega akamigucia koguo ingihota kuga korwo muthi ni advisor wa Kideki ingimwira tumirie na no igua rekwenda gukwira ndu enda tucietinde igitherema ati aruti amwake awira na mambite kurutwo fejiri cia State House ndinde toitare njekere mukonde ni cia mukonde twambe tutige kando icio tutige nigetha nyambe ngwire uri ingimwira tondu hena kaundu kangirenda kunyitania kanini hau na ihenya ingimwira oimirie koro no kuhoteke na ingimwira oimirie ni tondu wa riri angejoini ruriri at this particular time agicoka muci no athinjirwo ndegwa ona ngikorwo netitie urigitha netitie ona ngikorwo netitie indo ciake agithia agicirira bururi wa kuraya angigacoka baba wa ruriri ni araimira haria thome akarora kana ni okite to no mwana wa ruri angicoka no athinjirwo kiria itangi mu guarantee ri ni ati indo iria tigite guku ri ni akagairwo ringi no ingikwira atiriri in terms of politics umuthi uyu agitake ati ni resign na acoke arugame handu-ini ha ruriri he is still going to have a very big position in the mountain politics going forward tondu andu aria mangi mwaka no andu aguko kirima-ini no riri reke ndige gugucokeria mwaro itai ndiragweta kaundu kamwe ukuritie Liz korwo no kuhotekeke njarie ta muthuri haha no twende muno guikara na kirima turamenya muthigi kuri ori
Nĩ waiguire nginya mũtongoria wa kĩama gitũ akiuga atĩrĩrĩ mĩthĩgi ndĩrũgamaga ĩrĩ mũno nginya ũkome. Harĩ kaũndũ karĩbatarania gwĩkwo na kaũndũ gaka ndakwĩra ta mũthuri tondũ mũthuri wa kĩama atĩ nĩ harĩ kaũndũ tũrabatara gũkorwo twĩ nako twĩ ta kĩrĩma nĩgetha mũthĩgi ũyũ wĩ kũndũ gũgwĩtwo wa Mũnyoro ũkorwo ũkindĩrĩtwo na ndaria ndeto ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo thabarĩ ĩno ya Icaweri no ĩbataranie mũno tondũ gũkũ gwitũ kĩrĩma nĩ tũrĩ guka na guka witũ ekuo na Ngai witũ nĩ amũmenyereire na akamũiga nĩgetha atũtarage na atwĩrage tondũ he hĩndĩ ĩrĩgĩte gũtũhe warning tukĩrega kũmũigua tũrathi tũrona thĩna tũracoka ihenya tũkĩrĩra kwĩ guka rĩu guka nĩ agĩrĩire nĩ gũikaraga akĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ arĩ kĩmwana gĩake na nĩkĩo baba wa ciana ici nyingĩ arona gũkũ rĩu guka nĩ agĩrĩire nĩ gũikaraga ageta ndundu makaria na baba nĩgetha nake baba ima kũu agoka akoiga nĩwe wĩna authority ya guka na guka maria nake rĩ acira ũũ thĩgi ũcio tũkwenda ũmwe ũkindĩrwo wega tondũ nĩ tũĩ kũrĩ ũrĩ rĩu mũthĩgi ũcio nĩ ũkindĩrwo koguo ndatũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ Icaweri mũthĩgi wa Mũnyoro nĩ ũkindĩrwo rĩu nĩgetha kĩrĩma gĩtikagĩa na confusion. Asante mathaa mathite mũno na kwĩ maũndũ maingĩ tũtanahutia ũhoro nginya na wa hate speech ya Duale mũcio mũthũ tunahutie nĩ ngwenda tũrore ũhoro wa industrialization ũhoro wĩgiĩ nginya ũhoro wa magoti maya na andũ marakare mũno no ndenda ngondo nĩ amũrie kĩũria kĩmwe peke yake kĩrĩa mũgũcokia na ihenya nĩgetha mũndũ acoke one ndagĩka ĩmwe ya kuga ũhoro na kũgweta kaũndũ kamwĩgiĩ karĩa atanahota kũgweta sura ihenya kĩũria kĩmwe kau kegiĩ ũhoro wa igoti rĩ nĩgora Liza tũcokerie tondũ mũno nĩ mũhũri wa biacara ndaraihanĩrĩire mũno na biacara Liza andũ arĩa mwena ũkũrĩa mũrahũra na biacara rĩ marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marongereirwo ma kũrehe indo kuma nja wa bũrũri hihi tũngĩgakinya gũkinya thirikari ĩyo mũrauga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ tũgagĩkorwo na biacara tũgagĩkorwo tũgathũkũmagĩra ciana kũ? Wa mbere ta mũhũri biacara na andũ arĩa tũhũraga biacara nao nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na even before igoti rĩtokĩte kuongererwo haha rĩoka kuongererwo na mũno andũ arĩa itũmagĩraga indo kuma nja na container nĩ ũraiguire gũkĩrwo every container ĩrongererwo 1 million shillings and that means hĩndĩ ĩrĩa marathire na andũ maranyitana kwenda gũthi kũrania mangĩteithĩka atĩa marerirwo nĩ maheo mĩeri mĩnini nĩgetha makorwo marũgia container ciao na makorwo mebanga no igua ti solution maheo ĩyo no ĩrĩa tũruga atĩrĩrĩ nĩ wa mũrĩndũ agoka akahakwo rangi wa blue no akoragwo wa black na white koguo gũtirĩ ũteithio mateithĩkĩte na nĩ marigwa mahinya no tondũ wa ũrĩa gũikarĩte na nĩ marona indo ciao nĩ cikũrĩra kũrĩa meri-inĩ kana kũrĩa cigagwo makakĩamba gwĩtĩkanĩria atĩ mambe mahote kũruta indo ciao mebangage ngwenda kũmera atĩrĩrĩ ona nĩ noguo ndĩrĩte ta mũhũri wa biacara ona niĩ ndĩ harĩa marĩ ona nĩ tũhingĩte biacara imwe ona niĩ ndĩracabata ndĩmere tũkirĩrĩrie na nĩkĩo tũrauga tũnyitane tondũ ithuĩ na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua tuoya thirikari wa mbere nĩ tũĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwa biacara koguo ũndũ wa mbere tũgakorwo tũgĩcugurĩkĩra rĩ nĩ maũndũ ma gũcokereria andũ aitũ biacara-inĩ ona tiga ona ndũgathiĩ kũu kũraihu kwa biacara nene ona arĩa maraikaga na marekaga mĩarĩro gũkũ nĩ uramenya nginya harĩa Thika Road andũ arĩa marana mĩarĩro hau nĩ meheririo andũ aitũ agĩkomba last week by the way hamwe na Jeff ũthikĩrĩrie no marokĩrire njiguaga gwĩ kanyamũ gathiaga kũrĩa gĩkomba igũrũ gaitire tarĩ mũtu wa white all of a sudden gũtirĩ kwahĩa ũrĩa kũrahĩire gĩkomba koguo nĩ mũndũ ũrĩkanĩtie na rũrĩrĩ rwitũ na ũhũri wa biacara na haha hena rũrĩrĩ rwitũ na hena ahũri a biacara arĩa angĩ mathagĩra ũbocoro wao koguo nĩ andũ marigwa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ andũ mararigwa atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha tũhonokio niĩ ndĩmere atĩrĩrĩ mĩeri ĩyo mũraheirwo mũhinyĩrĩria gũgĩkinya December tũgĩthi kũrũga mwaka ũrĩa ũngĩ tũratĩmĩra mwaka wa kũrania tũkũrehe thirikari ihana atĩa ĩgũcoka gũtũcokeria ũhoro wa biacara nyitithania na kuga ũhoro nĩgetha athiĩ gwĩkua botere tũtũrĩkĩte tondũ cohi akinyire nĩ ndacokia ngatho mũno ona nĩ kũrĩ inyuĩ gũtũ host na mũthikĩrĩria witũ na no kwenda kũmwĩra tũthi na mbere tũkĩnyitanagĩrĩra tũthi na mbere tũkĩendanaga tũhunjie thayũ ona twĩna thĩna ona tũkĩhinyagĩrĩrio rekei tũhunjie thayũ rekei twendane na niĩ ndĩ Liz Muthoni wa Mbũgua agenda yakwa ya mbere nĩ kwendana na thayũ
na kwaria na mugambo umwe na kumenya togo my brother uga twina njamba itu twina mutongoria witu uria weho ati umuthi uyu korwo kwa mirondo twi haha studio munene wa bururi akorwo ndari na wira witu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, he is there for us na ni ararwira ruriri rwitu na tumu support. Andu matiendaga mundu ndataragwo kana kurorwo weakness iria nyingi, tuone strength, tuone mundu umirite, tuone mundu warutire nita kwihotha mundu ehothire aimwo kiria giothe gikuoneka ahote kuririra ruriri na ithuiri kira tungika ri no kuhana to ria Joshua kioyagwo tukoya moko tukamunyitirira nigetha tukiuga tukinye next year maundu maitu ni meguikaraga. Muikari wa Murang'a ni ndakwihoya ndinyihite we utakomete ono kihoya ihoya ria kuria gugicunga ukihoya release Muthoni wa Mbugua 2027 Ngai atuiga muoyo na atukinyaniria ndwai maitu wanyu ndikamuconora ningumutungata ndinyihitie na ningamuthingatira maundu maria mari manyu na mari ma bururi uyu. Thank you so much. Thank you. Ikwabote na njira nguhi muno makiria ucio niguo thina wa kwaria mundu e muthia tondu riu Gordon no anjia kuheka no cogi no agwitu ni aramenya tungihinga kuria ikarite hau ngwenda kwamba kuga atiriri kiuria kiuria ni kiuria kiega muno kigie consolidation tax ino turacokire kuongererwo. Wabio ni kwenda wabio menye thirikari irongereire tax ya consolidation tax kuma 2.5 million per container to 3.5 million shillings per container. Mbeca icio ni iremithitie na njira nene muno onjoria aria makoretwo magika ati makigura tuindo tunini makanyitana mareingi kana maga consolidate tondu ni kuri consolidators aria makigazetetwo makahota gukorwo makihehe tuindo tu guko mundu ukanyita kamurigo gake kanini katoni 3 katoni nya kahota kwendia to screen twa thimu tuindo tu tuothe tutaragika ati. It is quite unfortunate that ni andu itu maruta wira uyu na andu itu ni maratagetwo na njira nene muno na by the way moigwa maundu ma makiario mukamenyaga ni reality ti siasa turari horo wacio. For example purchasing power ona thegia biashara ona purchasing power gutiri tondu ni ndo aginya magoti maria mothe mekiritwo. Yes uguo ni kumanisha mundu ucio ongererwo igoti riu no ongereire kanyamu karia ararehaga bei na akongerera bei agatwara thoko muguri nake akaremwo ni gukagura koguo either ikaria tari kana the alternative na hau niho biashara irathi karemera tondu mundu ucio arehe murigo ucio egwikara naguo ndekota kwendia. As we speak with you Gordon, ando mara prefer mundu a import athi Uganda ethe Muganda ma import nake kuma Uganda nigetha murigo ucio ume China uthi Uganda acoke aneo kamurigo gake kanini agakirie na bathi haha oke nako guku tondu egukirihira consolidation tondu egukareheta kagura Uganda na ndukire na maundu maria tura enjoy haha Gikomba ndaigwa mundu gwitwore gwetwo share certificate iri iraturaga na andu guku Gikomba ore mutari muramenya hinde muraiguire governor akiuga ati gutiri mundu wina taito kou ni gukanjo ucio the irakanjirwo gojo gukajira kajiro andu atukire mugoda wa thirikari ucio kurikiria na gukwira atiriri hau nigetha njugi horo andu a biashara na neo andu aria metagwo andu akirima to neo mahura biashara ni magirire ni kunyita itemi na njira nene muno uhoro wigie uramati wa utongoria thiini wa bururi wa Kenya na muno thiini wa bururi wa kirima uhoro wa guikaraga na kuria thutha na mutira participate kumenya maundu ma siasa marathi na mbere iriku ugekiragwo andu matoi biashara andu matari mahura biashara mundu tari wendia thwiti mundu tari wendia ko akamenya ngiona faida mbeca cigana gutiri hindi agathi aramate watho ungimuteithia tondu na mwamwira ati ni kurongerwo milioni imwe we oe container rokana milioni 10 ndoi iguritwo atia irehirwo cifrate cigana irehitio mbeca cigana thiini wa kindu twitaga pre-shipment inspections ona maundu macio mothe ndaranyita koguo mwike uguo mumire na njira nene muno mwiyumire na njira nene muno munyite baru ahuria biashara aria mara understand that bururi wa Gikuyu tuthia na biashara no riu ri macio mothe ri so hikarira haha gwaboti akiwa horo njitikiria nyambe njugi horo tondu ndeto ni cia gikinya hau ti ndeto twanina twina Liz ni mathaa ma kundera na ndiramenya andu matikomete ni andu ingi muno manjira ni maratuthikiriria tondu ndona muthuri wetagwo Jambo Kenya wa kuria Bahati na Ikuru turakoragwo nake kuria Orokarau ni nguonete oigite ndimugeithie muno na ndona kada etagwo Maina ya kuria gwitu Fari andu hetagwo Fari oiga twega na ndona ni turathikiriria mwanake wetagwo Mwangi wa mumwe Russia ndona gwa Putin gwikura gwa Putin ndona agitwira ati ni agwika ati na nyingi no ndagicoka ndakiona nyingi turathikiririo kuma Dallas Texas tondu hena andu marakinyandikira makirio mwena ucio iguru ria mothe ni ngwenda kumwira nyumba itu ati kwina ugwati
no gwati uri uri ho ni ati bururi uyu irima na bururi uyu irima bururi wa Mugikuyu ni uri irima na ni urabatara kurutwo kuo ithuĩ turi andu aria turamuhe uhoro tugoka guku tukamuhegia na Jeff na Gordon na Liz tukimuheaga ndeto icio ciothe na inyuĩ mukamukiria mugacithea ona mukamenya mugucoka gucihurira na mwena uriku no itheru no nginya rigo kando kuria gwitu Ndaragwa turamera tuweke mchezo kando gutire itheru oro na rimwe turenda kuigua thiini wa metha ona tuonete itheru rigithie na mbere muno kiria andu Ndaragwa ndora ni marakwirora muno ni uyu ni ndikimendete muno na tuciraga ciro ngi nao no tuciragira Ndaragwa tuciragira guku macira macio tuciragira Ndaragwa na no turathi na mbere na gucira na he kaundu ndiraigua maroiga na kaundu kau andu Ndaragwa muroiga niguo kuri no guo niguo tugwika kingoro gitiumburaga na ningine he muthuri wa he cucu umwe niho ni kaundu karendera gutigana koi oigire atiriri cucu witu atwiraga atiriri wanda huhu wate mwana ni undu wa nda na ndiruaga aya wanda huhu wate mwana ni undu wa nda na ndiruaga uguo ni kumanisha ndeiganagia koguo matua maria mothe ugitua ugotua na matua maria mothe muguthi na mbere na gutua mutigatue matua ni undu wa nda tondu ni mwana mugukorwo mugite iguru ria mothe ni ndimwiraga muthuri utari kiara gia kunorithia ona ungimuhithia yaku icuhitie kimengemenge no ekuhinjia ndamutigira thayo wa Ngai iguru ria mothe thengio muno Inoro FM na kambuni ya Royal Media ni undu wa wira uria Ngai amwamurire akimwatha na akimwamura murutage wira wa kwariria ruriri rwito na ruthiomi ruria maiguaga na ngoro ciao na iguru ria mothe ni mamwendete muno na nitumwendete muno Ngai wa muoyo aromurathima. Asante sana Shohi. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ndagire gutindikaga kidogo. Kuhateka ndikae kuhitia taira. Ona kwena ndumari. Niwoneka ni urona. By the gutiri kuragira. Ni kwagira ni. Ona kwagira ni ciacoka. No ndikika ni guothe. Ciguthiete kuna ni bururi wothe. Kosa jigure turamaka nginya JKA nyitu. Kaundu geuthia na mbere no nginya kwa kaundu kabatoni kara hinyo ka dark theme ukaigera dark theme by the way undu uria ukire meciria-ini makwa umenye uria rutu andu mendeirio guoya na uria twina bururi uraikara ta wi kwene undu wa mbere njuririe woi paterida wakwa safe tondu wa mbere gatuma kauti kega Mudo andika atiriri musisi ndo kwenye zilikuwa zimeenda kesho ligijia atatuambia zilikuwa zimeenda wapi ndekoro wamenyete maundu ama ona mwana witu uria wa Meru no wega kumenya kana sawa maundu riu turaikara tukiguga goguo one na no wakimaka hindi ria mwetire thitima nacio cigikorwo itari kuo ri mwaneruo ngwira tuhope maundu nimekwagirira. Thank you so much. Shohi karibu sana ukiye na shujega na ithuire utumagara ngatho cia mwanya Mheshimiwa Liz Bogwa MC muthure kuria Kinyona wodi-ini ya Kinyona na aratindekana na gituro kia mubunge mutumia nikio aramatha for now anake Mheshimiwa ikuwa bote ciakiuga matiaragiria guku cioteti maciragira kuria Ndaragwa kuria Karauka ni ndonire mujumbe muthuri uyu ni mwega muthuri ucio sawa no thigino arengagwo ndamona murimo uria na ndi murimo ni mwitumi muno andu akwa no mamenye mena mutongoria akwiragwo mwana uri kio ndaga muthambia ninge mawira ni maingi thirikari ni maingi muno asante sana mune thengi muno ni ndu wa guka ni twacira wega na we muthikiriri ni ngatho cia mwanya ni ndu wa guikarania na ithu kuma hindi ria tabarira ya kera tumiambiririe na ni twamitiriha tugutiga moko-ini mega ma Shohi ugira utuku mwega Ngai wa muoyo akwende na kumenyerera muno ni njitagwo Jeff Muga wa Waithera muthikiriri gino utuku mwega nginyagia muthenya wa rucio njitagwo Gordon Digital. Good night. Shanga yotare ware munyundo mugambo wakatumaga irema sharagane narere agwako gwake gwanagwatamburuka utumaga thata yongi nyengi nyokoro-ine nare korongo
ngoro iria icucĩkĩte cianjigua imwĩta mũgarũri maũndũ makagĩra Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Tũire ahũraga kĩrĩyo mũgũnda kwamba wacuatoĩ ũrĩa gũgaikara Ngai mũgarũrania kĩona mũgarũrĩre ahikio nĩ Boazu mũgũnda ũtuĩke wake hagũrarĩrĩrano wa kuoyagĩra igũrũ agatũma ũthamake kũndũ tũire wĩ ngombo Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega akoragwo nĩme-inĩ cia muku na thũ citũ magĩthiĩ gũtũruma agathiora nĩme ciao agatũma matũrathimio na matekwenda akareka tũinũkio hotani munĩko-inĩ ningĩ nĩoĩ gũcenjia gĩkwaga gĩtwa muoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ukinyite mũico waku warora ndwere ciothe ndũrona riumĩrĩro ningĩ ũrarigwo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩ kũraya ndũrona kamũneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Ngai ũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania agera kinya kũrĩa gũcingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega Shabiki.com kiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 *383 hash
ndũre wakoma thibitarĩ atĩ ndũre waingĩra thietwo thĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakoi kwĩmenyerera kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 383 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 271 hash. Kwamũkĩra Blessed Assurance thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 271 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩtwamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwĩinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata, na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
watendagaga. My dear sweetheart, I love you. Motori mona eri watendagaga. Irikanaga uria watu wagira ng'ombe inanyigita watendagaga. Todo motori mona eri watendagaga. Oh my dear, my sweetheart, I love you. Motori mona eri watendagaga. Motori mona eri watendagaga. Motori mona eri watendagaga. Alirikana renda tuaka wakwanyuka yenda kwa woka ashambia kuleji Motori mona eri watendagaga. Motori mona eri watendagaga. Ay, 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 ay.
Yes, ucio tumwetaga Peter Kegia na rwimbo nĩ ruo rũu atĩ no ndakwĩraga hĩndĩ nĩ igoka wĩke atĩa ũrĩa wega no nyue wega. Very nice. Koguo ũtige gwĩtigĩra hĩndĩ no ĩgeka atĩa hĩndĩ no ĩgakinya. You eat well, and you drink well, and you live well. Na ti njohi makorwo makiuga ũhoro wa kũnyua wega. Ti cũrũ ũrĩa wa njomo bana. Nĩ wĩikare wega na ũrĩe wega na life ikorwo iki life njega. Otherwise vipi DJ? Niko poa sana. Ona ni ndĩ chonjo view na ngagĩkena nĩ gũkorwo tũtiĩrĩgaine by the way. Been like wiki cigana wiki ta igĩrĩ ũguo twĩrĩgaine rĩrĩ hĩndĩ ya kwanduka ĩna Ikuru. Ta imagine o hĩndĩ ĩrĩa wathiaga kũrĩa na Ikuru na ndwanjirio wega gwacokire gũgĩikara kũrĩa. Nĩ makũgeithirie mũno kũretio nĩ mũndũ wĩtagwo Mr. Kamau. Kamau nĩwe entertainment manager wa kũrĩa Jacaranda Sports Bar. Mũndũ ũngĩ etagwo Ngure. Ngure wa Marebe. Ngure wa Marebe wa kũrĩa onye Ikuru. Na mũno mũno ngwĩciria korwo we mwena wa Olkalau. Ararĩ ground. Ararĩ ground. Icio nĩ itungati ũgĩiguo mũndũ wothe wa Karauri. Kĩu nĩ gĩtungati. Ona wĩ kũrĩa ũguo mũndũ wa Karauri kanathake nake. Baithe no amenye wahotani wa Olkalau warĩ the previous day. Rĩu mwathire after party. Na nindacokire ngiona tũbica kũrĩa wekĩra mtandao-inĩ ngĩkĩona kũndũ kũu gũtirarĩ kũru na ngĩkĩmenya Angora akĩrĩ na ihinda rĩega. Nĩ gũbatara ũcoke kuo, gũbatara ũcoke kuo rita rĩngĩ rĩgima kana maita maigana ũna. In fact Jacaranda Sports Bar nĩ marahingũrire kĩrabu kĩngĩ mwena wa Naivasha. Mena kĩo gũkũ Mombasani. No Naivasha. So nĩ magakorwo na grand opening 8th August. Gũgakorwo kuna kamwana wa nĩ wiki ĩno ĩroka. Sunday no nĩ tarĩki 2 nĩkorwo nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ hau area ĩyo. Okay. Koguo nĩ inyuĩ mũgakorwo kuona kamwana? Grand opening Naivasha. Kĩretwo atĩa? Jacaranda Sports Luxury Suits. Okay. Luxury Suits. Kĩu-rĩ. Kĩna kĩngĩigua handũ haretwo suits rĩ. Gwĩciria kĩrabu kĩu nĩ kĩrabu gĩthondeketwo rĩu hau kũhũrwo masanji. Koguo reke ngwĩre twagĩthiĩ nĩ kũmaanisha twathiĩ Sunday inoro to twĩ Naivasha rĩ we ũgagĩtigwo kũu. Ti Sunday ĩno rĩu wendo wagĩtigwo kũu harĩ bata ũngĩ wa gũtinda ũgĩcoka Nairobi. Tũgũtigwo na kũu ĩni ũgĩeterere mwago tondũ nĩ wakĩiguana kũndũ kũrĩa nĩ kwa luxury. Andũ agũtinda atĩ ningĩ wikarĩte kũu rĩ atĩ ũtinde nĩ wacoka na gũkũ anga ningĩ nĩwe ũgacoka we save maguta macio wikare o kũu ũhorere weterere tondũ rĩu rĩ rĩu nawe nĩ ũkuona rĩete watu wa Naivasha ngĩikara kũu wiki ng'ima. Yes tondũ ngwĩciria gakorwo ĩ Saturday tarĩki 8 akorwo ndirahĩtia nĩ Saturday. Very true. Yes. Karibu sana ntuoka mũthikĩrĩria nĩ ithuĩ aya niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth na niĩ ngetwo the award winning DJ Mark George Msapre. Nani mwingine wewe kayo kitu wewe na nĩtuoka nĩgetha rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau. Peter Gacau aranjĩra ngũgeithie mũno mũno mĩtambo-inĩ nĩ atũthikĩrĩria na aranjĩra aratũigua wega atusikiza vizuri sana nĩgetha akanjĩra ngũgeithie mũno nĩ atuona tũkĩingĩra so nĩ aranjĩra rĩu ndigĩrĩre nĩ weka atĩa ndagĩkũgeithia na ngwĩciria nĩ wakĩamũkĩra ngeithi icio oro wega. Peter Gacau kũrĩa Seattle Washington. Nĩ andũ aingĩ mũno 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 no matwarĩrie kũrĩa gwa 22989. Michael Njogu wa Kĩbirigwe nĩ anjĩra ngũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũmbĩ wa Gathambe akanjĩra geithia DJ Mark George. Pastor Masharia wa kũndũ gwĩtagwo Waithaka onake aranjĩra salimia huyo jamaa sana. Hena mũjeshi wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Inoro TV wĩtagwo Ikwa wa Mboci. Ikwa. Yes, Ikwa wa Mboci arauga atĩrĩrĩ ngũgeithie mũno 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 mũno. No ngeithirie anjĩra ngũgeithie ndigũkũgeithia. Arauga atĩa? Atĩ ngũgeithie wakĩahidi nawe wamũkĩrie wakĩamũtĩrĩ.
Kendiga na icio cia igwa wa mbozire kendiga na cio tugeri Kenya citurite itugiite ha Juja riu namenya by the way ta haria bosi aikarite kuria njui kuria aikaraga mairi no eri icio cia Juja na hau uguo auga atia riu ni aramenya riu ndaici ni aracigeithia ona citigite haro kuria macemanagia nacio one ngari nene no we nyamu icio ni hatari ona kuria inukaga riu athi acithia wakiahiti wakiamutiri agatigana nacio agathi na akigeithike muno ebara na ngeithirie riri murata wakwa tuteanite muno gitagwo Gitahi wa Nguyo Gitahi wa Nguyo ri twitanaga riri Gachari Gitahi wa Nguyo ni wa kuria kungi is a good guy adeo wira uyu witu uyu turutaga ri twambaniriirie nake na kamundu gegwitwo Njuguna wa Irimo so is a good guy na mugeithie muno riu ri na andu TikTok tumokite muno ha ndona tu no moko maroya iguru andu TikTok marauga atia Tondo South TV asante sana MC Mwirori wa Kamuthai Queen Tushini Dako na Ginya Jose Kim na rito rigi haha endi na ndakuona Tech Peter Weblink na mundu etagwo Sama Masharia Dion Books salamikeni sana na mushare live eno ya Inoro FM na Mark George mumishe FU ina mbele na kulike mazee tunataka kuanza saa hii ndio mambo ikuwe sawa kabisa mambo ni strong arafu riri twina bia iria citu twina cio na ciringi 2,000 no na thaa mugwanja gikinya na nuthu hau twambe tukande mundu wa mbere ngiri cigana 2,000 Kenyan shillings na ni kuria gwa cheza ndenda George wike atiriri onakorwo ndenda nguonie na ngiri no ona cie nini no ndenda nguonie kawamo uria tugwika ngiri ungiona wakiona cia maguta ukiri mbare kirio gwika ri ni nona haria etagwo atiriri aria phone ni hakwa ni hetagwo phone no gikorwo wina Android ri ukuoya ringi ni ukuona keypad kana gikorwo wina iPhone no ukore ringi yakwira ni keypad kindu ta kiu ndendo thi haria wikagirira namba haria urenda gwikira namba ya mundu urenda kuoya ri ndendo hinye star 779 hash no yo star 779 hash shokyo hinye gaka kuhura wahinya uguo ri immediately iragutwara handu handikitwo cheza star 779 hash na igakwira win up to 1 million na hau kienda ni gukora handu handikitwo cheza box ni namba imwe number 1 koguo we kire uguvatara gwika no kwandika ha kienda 1 ucokyo hinye send kana reply igutware handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings ni ukuona to box tubangitwo hau kuma box 1 nginya box 4 riwe ugucagura kari urenda ruta ni thaa ici ndacagura box 1 ndahinya reply arafu yanjira enter your M-Pesa pin to open box 1 and win riwe kire ogwika ri to gugikira pin yaku na pin yako ni siri yako koguo ikira makinyane mana star 779 hash ugacoka ugacagura cheza box ugacoka ugekira ugacagura ka box gaku kamwe no ugekira pin yaku wona ritwa ryaku na namba yaku ciacagurwo ni macini ino no gugwitira tugugwitira ciringi 2,000 Kenyan shillings tukunengererie ciegwa kuma gwa cheza icio mbeca tuga tukuneana thaa cigana thaa mugwanja na nuthu thaa ici ni thaa 37 koguo ina ndagika ta 53 cia gukorwo ukiingira gwa star 779 hash no gakorwo ugicagura cheza box no kaingira hau na ukihotanira DJ urenda twambiriria ati omuthe to ni TBT ri tukuhura ciothe nginya rege no tuikate kabisa na ni ri tugire ni let's talk more music twende kazi. The award-winning DJ Mac George. Tiga kogera getha kandu gathecwo nĩ mĩigua
ukatusemanie na ugeithie ni ndakwendete tiga koigwa thoni undu nowe wetwireire cira uria gwakia wendo woĩ tiguo gutukaga tiga koina mari utita riria ndakwendaga wagwicura rutire ruo mwari nyita kiugo ndakwendete itegwĩtigĩrio nawe nĩ woĩ ũguo ũkĩndigota hete notice ũkahinge kuonge nowe wandigire na maya tumire itiaka uke maguru nowe wandigire wendaga gukinyira nyanya kaire tugitenya Inoros Finest DJ Mac George Msapiri tukiendana wale more liotana etana anake matuire maruagira nyugome no gikuyu ndahite tiate kieru ngeiraga umuthi uno wariria mwana kiakugire mbu kana thie boriria kuige uthaka waku niguo watumite nie ngarita onago ri mwega nginyagia gukira irio cia nda kionekiga kwa gikinga riria wanjirire ati uturaga wiriire witanagio nani nowe wandigire na maya tumire itiaka uke maguru nowe wandigire wendaga ukinyire nyanya kaire tugitenya tiga kunyita wega tacokera guo waiga kana nĩ mũcumari wakwa mwatukĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩndakena mũno nĩ kũmenya wanje waku wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu ndaria gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete ũkakĩoyo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩire mũkaguo kamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũmbuaga wana Sonoka kiuganie hana mukwatu ulimone wakwa tonduru wanejirite ciandwere menda-ine kia maitu ciugaga kimi na kuoraga mutego-ini wangwatia naguo irimwe kana mere mukagua na kunyita na muhiki tugacora ati nĩ ndĩmu yakwa na tondu nĩoĩndire andũ aya we agatwĩtĩkia korwo nĩ ndoyo kĩamĩkana geri mĩromo onie mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũmbuaga wana Inoros Finest DJ Mac George Msapiri The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Anathimo ya mambare ya mundu ainguraga ndarie na
Pini Godi oitu na ngoro yake Kando nenda kwendile na Kenya na tokeja Pini namba ya ngoro yaku ni kuea Kwandalie uingorage oliria nie denda Oh, what a mix! What a DJ! Wenda mura inge mera ngorerio kwanyu ndarie aciari aku na ndwanyu matonge acio magociarire na makinyerera mwari ndarie uria tugi nginya ngaiganira wega tondũ nĩndakwanire no Kenya tũkĩrĩkia epini namba ya ngoro yaku nĩ ngũhe yakwa ndarie ũhingũrage o rĩrĩa niĩ ndenda Kimani watirako ĩtia yaku epini namba ya mama Mami mami ũkamaitu aibĩra ũnjĩtanĩre na igũrũ tondũ ndĩraigua tombo ũgĩtherũka nĩmeciria mami Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Aya, ona nĩmekũrekia mwana na mwana nĩacomokire ng'ong'o no rwĩmbo no nĩ kĩhĩ-inĩ gĩkwĩnyitĩrĩra DJ Mark George Musapĩrĩ twende Mami ũkamaitu aibĩra ũnjĩtanĩre na igũrũ tondũ ndĩraigua tombo ũgĩtherũka nĩmeciria mami Vicenti Wanjirũ The award-winning DJ Mac George. Mami ndĩkũririkana cirũ kĩongo gĩikaikanagia mũmathiaga itheri aga ũmwethe thũita na wa mwana mwĩre niĩ ndirĩ harĩa ndĩ Oh, what a mix! What a DJ! Ciro, Vicenti Wanjirũ we niwe watũmaga niĩ nyonage ngĩthaka gũkũ thĩ na ngeriragĩria gũtũra thĩ ta ihiga no rĩu Ciro we niwe ũtũmaga njigue menete thĩ nyonaga ũndũ mwega tũtarĩ nawe baby korwo ndĩhoti niĩ no thame thĩ no thame kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby akirini mwendwa tiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩndĩ na gĩkeno gĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini tũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie nani mwingine wewe wĩ mũnyeni wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa nokĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby ĩno gũtirĩ kĩega kiumaga hega nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Inoros finest DJ Mac George Musapĩrĩ. Komisaga mesiria makanyingĩhĩra korwe kanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona korwe kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra ĩmwe ngũmicaga mesiria makanyingĩhĩra korwe kanjĩra nyumagare nginye hanyu ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona korwe kanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ njakirini njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie
Egakinyirwo na maiki-inĩ wa mũmbi nakarutĩte thĩka topulaifu mũcĩrĩa wacomba gĩteithio nĩ makibi mena mburu tũgĩkombora ngari nĩtũgĩkombora ngari tũkainũkie miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa nĩgakuire undi wa Kamau ndaigarire kira rĩngĩ Jesus yo pull up let's go undi wa Kamau ndaigarire kira rĩngĩ ndaigane ngwaria kĩrĩa gĩgũciarwo matigire gwaku ũgĩthiĩ gũthũkia kwene matigire gwaku ũgĩthiĩ gũthũkia kwene wa Kamau coka gwaku wa Kamau ũgũrĩmenya nĩ kwene wa Kamau marĩturi-inĩ magoka wa Kamau marĩturi-inĩ magoka wa Kamau Ũrire gwaku nĩ haigũ na thoni undi wabutwo wĩra nĩ ũndũ wa mĩtugo mĩũru mũndũ warĩ mbeca gĩtonga kĩnene ngĩũra thoni na haibũ igĩtũma tuĩke mũkimbici thoni na haibũ igĩtũma tuĩke mũkimbici wa Kamau coka gwaku wa Kamau ũgũrĩmenya nĩ kwene wa Kamau marĩturi-inĩ magoka wa Kamau The award-winning DJ Mac George. Ruko no kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God nini makuaga mbeca na butia ngari undi mũtumia waku na ciana makuaga nĩ thĩna nawe no kanyama gacoi na kareni kega ũkĩriganĩrwo atĩ kumagwo nĩ gũcokagwo ũkĩriganĩrwo atĩ kumagwo nĩ gũcokagwo wa Kamau coka gwaku wa Kamau ũgũrĩmenya nĩ kwene wa Kamau marĩturi-inĩ magoka wa Kamau marĩturi-inĩ magoka wa Kamau. If wishes were horses, some people like Kimani of Turago would definitely ride. The award-winning DJ Mac George. Wena kuraihu wana takiroto ungekuingira ngoro-inĩ wanagatawa ũguya ũkanjia kũhandimaya mũndũ wĩthĩ cia kũraihu ũkaimajinia waku na mwonaga TV-inĩ ũkaimajinia waku na mwonaga TV-inĩ maroma korwo wamenya njiguaga ũru rĩrĩa nguona ũkĩherithio nĩ tata wanyu Karota rĩũria korwo wamenya tataguo nĩ mũragani ũkĩhaica ndege tuko ketũikarage rwai ũkĩhaica ndege tuko ketũikarage rwai kunago thakarĩte TV-inĩ hihi nĩguo yokoragwo kana enagio nĩ maitho tataga njũkĩte kwanyu ngoria rubi na kũrĩa ũrĩ kanjĩra mwe na Emilia no ikagurumũka kanjĩra mwe na Emilia no ikagurumũka maroma korwo wamenya ũrĩa njiguaga ũru rĩrĩa nguona ũkĩherithio nĩ tata wanyu Karota rĩũria korwo wamenya tataguo nĩ mũragani ũngĩhaica ndege tuko ketũikarage rwai ũngĩhaica ndege tuko ketũikarage rwai. Holy Mary, Mother of God, please have mercy on some people like Kimani. Nĩkũhe namba yakwa kayo gĩthondeka nĩ bengi wakĩhingũra acetire meseji ciothe watua gũtũma no kũhihinya tu gatũmĩra mũndũ wothe akuoya kiumia meseji ngũtitinie mũtumia heo mwana no ngũtitinie.
twamenyanire na gĩkũhe namba yakwa nayo gĩthondeka nĩ bengi wakĩhingũra macetire meseji ciothe watua gũtũma no kũhihinya tũgatũmĩra mũndũ wothe hakuhĩoro kiumia meseji ngũtitinie mũtumia heo mwana no ngũtitinie mathindĩ ya mwana gatwĩta ngũtitinie mwana rwara homo gatwĩta ngũtitinie twandĩkĩra kwĩna ngũtitini tũgokoga twĩra tũhothe nĩ ũrathiĩ ũthoni hakuhĩoro kiumia meseji ngũtitini mũtumia heo mwana no ngũtitini mathindĩ ya mwana gatwĩta ngũtitini mwana rwara homo gatwĩta ngũtitini Jitago Wamboi de German ndĩrathikĩrĩria mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Musakre gũkũ kwa Inoro FM. Mwĩrĩ gakũrũa nyũmba mwĩna mũtumia ũgĩtwandĩkĩra meseji narua na ihenya kangũtitingi ũthondeke operation karinda nyumba wĩkate harĩ sababu hakuhĩoro kiumia meseji ngũtitinie mũtumia heo mwana no ngũtitinie mathindĩ ya mwana gatwĩta ngũtitinie mwana rwara homo gatwĩta ngũtitinie sonokaga uthoni twetete maita matangĩtarĩka tũtirĩ twamenya mamutumia wa mbũri ona kairetu mwana na ngũtitini hakuhĩoro kiumia meseji ngũtitini mũtumia heo mwana no ngũtitini mathindĩ ya mwana gatwĩka ngũtitini mwana rwara homo gatwĩka ngũtitini tamaga umuthi nĩngwĩyũria ngũkũrĩre ũmenye ndeto njega nĩ iria njariĩ reke ngũkũrĩre nĩgetha kĩndũ wakwa wĩ ũmenye nĩngwendete omana ti kwĩyugithia citiwa niĩ nĩngwendete ngeni nĩraitetigĩirio nagĩ tikĩrathi kĩndũ wakwa kũnongoreria kuonete njiguaga ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ndonyire nditagĩtarĩria wendo waku kĩnyingĩra mahota cindano takuonete koragwo hano ta mũgũri omana ti kwĩyugithia citiwa niĩ nĩngwendete ngeni nĩraitetigĩirio nake tikĩrathi kĩndũ wakwa kũnongoreria kuonete njiguaga ndaiyũrwo nĩ gĩkeno Cerebro akondirahithia nĩ rwa Kioi Junior hypothalamus etagwo hypothalamus kana hypothamia rũrũ rwĩtagwo nyendeire ki rũrũ rwĩtagwo nyendeire na he rũngĩ ainĩte rwa rĩrĩ rwa nĩ ũnguaga wana Lina harĩ na ũnguaga wana na hypothamia nĩ harĩ na tũrwĩmbo tũingĩ we twega na rwĩmbo rũu rĩ ngwĩciria nĩ rwakenia Jesse ya kũrĩa TikTok mũno TikTok live ndamuona Wambui ndarahutĩka augaga atĩrĩrĩ
taikete muigwe Wambui Wambos Jitago Wambui de German Jitago Wambui de German ndirathikiria mutukanio mwaki wa DJ Mark George Musakre goko kwa Inoro FM. Ego igwa so ni shabiki witu muno ekure Jeremani na geithike muno TikTok ndako ndamuona na kayuge kimwana ndugi wa thauti no yume hari you cannot that sound yo sound you can kwaria kijeremani ga thauti gakanyiha ndu kuria andu bataga gutindokianirira kuria ndiguzi andu ni marakaraga muno kuzia kuga andu ni andu ega riu guku Kenya ni undu wa nginya maundu mangi maingi ma economy na andu iri riu ni ukoraga nginya thauti yaku ugakora ni wara mundu ta George ugeciria na gathauti kega agikwariria kaigwa ngurutano ya thauti Rauri wabudi amenya kana no akire andu au Jeremani ati ne hiti tabake muno more gai no riu ni hiti ariganu adipotwo na ndakareho na ya miligo areho na kindu bereka hii KWS iyo no arehiro na ya nyamu ite andu hiti ko no riu ri atikiri uhoro ni ndirona Jesse ingirite muno kuria kwa 22989 Nigi muno na no ega ndimatambure muthuri ugwitwo JM Menges ekore murimo totally molo aranjira ngogeithie muno hena mundu wenda rwimbo rwa mwarimu James Bogwa rwimbo rumwe etagwo Maina Solomon Kimani wanyira addition ni anjira ngogeithie he mundu urauga kauga Paroma ni kanja ka ucio ni Steven Kago na anjira ngwire ogwo kiruri na kibara mbayo yo andikitwo na giikamba we anga ndiguka guku ni yuma njira ya guthi muci yokira yaingira karaini aya ndo kayo Kadera njira Kayole tuko tuned in kabisa ati ni nini inaendelea Kenya bana hakuna stima bana nito ni watu obsirori ugu na idio ni taicokire kumwe kati guothe dio one nyonire marutaga kire ugu nimekuheanite report ati ni ciora no riu by the way na imagine thitima ciurite Kenya yothe weci andu aria maborwo muthi ni andu igana ndutige no horo ucio ma gai aya nwageithio muno ni kada itagwo Mwenje ekundu gwitagwo Karinga ni mundu ugwitwo Thuna wa Mutuanene Karinga handu hetagwo Hatatahana shohiwire DJ Mark George atucaririe rumwe rwa mundu gwitwo Wachira wa Karangatha Abdi wa Galbatura arauga niko ndani kama mbegu ya parachichi niyo ndo avocado kadha mundu umenyire ito parachichi umuthi amenya no ririria handu Kariukiwa ni wathomithia mundu Kariukiwa Mucumbi aranjira ngogeithie muno kada itagwo riri na kada itagwo ndamuona haha ni ritwa riake ndiracari MC Muiruri wa Komuthai MC Muiruri wa Komuthai ni anjira ngogeithie muno na ni andu aingi muno ni watu ni wengi we mwena wa TikTok unaona nani na uone nani huko TikTok wamekuja sana naona mtu anaitwa Fred King na waona sana mundu etagwo Tony Kanyabura DJ Rav Kenya DJ Rav Kenya ako vipi kiongozi DJ ndakoragwo ario DJ no DJ ndakoragwo na uhoro wa ukomborithia ngari kadeo ni kaga maundu maingi muno iza ni kama wana kareka wega muno na gutiri ngari atari gine top class ginya cia andu aya akiri ateti aya urangenda kwiganithia gicagi okay DJ Rav mazee unafanya kazi poa sana mazee askume akoragwo ko ABC to hari akasarani kana ni wa mwena uri kawa sukari okay we fanya job ndona ginya Njoro Stima Makau Michael Tsunami na Francis Kariuki muthina mbere na ku share live na muthina mbere na ku tap muno mu share ni nigetha magiuke muno we wara shoria nigetha maundu makorwo mesona riri ni wiciro wa mami ni wari uhoro wa DJ Rav ngimenya DJ Rav ri ndamumenyire ni undu wa Shiro wa mami Shiro wa mami mamu wakomete kuria Kenyatta othaici
kuria Kenyatta ndigwite kuma gwake ari o kuria Kenyatta ngwiciria ni ndonete akihoya mundu ngihota ni marabataraga thakame na ningi no marabataraga uteithio wa kimbeca so mundu ngihota ku reach out gwi Shiro wa Mami ndire na details ciothe but mundu ngihota ku reach out kwi mundu wito Shiro wa Mami Shiro wa Mami ni muini we know her in fact by the way wahota ni ukuhutia rwimbo rwake hau ni ukuhutia rwimbo rwa Shiro wa Mami ni muiritu video by the way ngumaki video ya mbere ya nyimbo cia Shiro wa Mami na ndashutire yes cia mbere video cia mbere album yake yothe ndashutire kuria Heritage yes de kamwana kanini muno like 10 years ago twana mbali sana na koguo no wega riria wakeria horo wa mundu na riria aragerera thina no DJ gutire kindu kiurita ndwari ndwari is something utangiendera nginya your worst enemy ndukana mwendere kurwara so mundu ngihota ona to nginya ati umuikirie kindu kana ki but ona kumwariria na thimu kumwira pole kana ona gugikia akone ukota gukinya hau Kenyatta ukimurie ni kuthio wona mamu wao still a good thing yes riure muhutirie o rwimbo ucoke uthiete oguo na wandu aya ari uririkane mbeca ndenda tuheane nona riu haria uguthie urugamire ka haria uguthie urugamire oguo haria ina nuthu oguo no mbeca tugukandika mundu ciringi ngiri cigana 2000 Kenyan shillings na tugire ni raithi ni *779 hash ugacagura cheza box ugacagura ka box gaku na ugekira pini 4 makinyane mana *779 hash ugekira ugacagura cheza box ugekira ugacagura ka box gaku na ugekira pini pesa inaingia siko sawa twende kazi oni rwimbo rwa Shiro wa Mami rwetagwo wa diga atia yes na mamu wao ri ahone tumuhoere fiu ahone na Ngai amwike wega twende kazi Shiro wa Mami wadigatea maendia wadigatea eleria neke nigetha udige ndahanirio neke mana kia Nairobi kianjareria cengi Shiro kihuguya ndahanirio neke mana kia Nairobi kianjareria cengi Shiro kihuguya yakethire tatokane gotha ikomi paranoia kwa mwana ndeke mubutha ogwecirio tuko Shiro kagatoro ndagweciria muthenya wira ukarema ogwecirio tuko Shiro kagatoro ndagweciria muthenya wira ukarema watigatia maendia watigatia ereria neke nigetha udige ndahenirio neke mana kia Nairobi kianjareria cengi Shiro kihuguya omekatia niguo meng'ane kwendete niiyenya nareta niyere ithatu waria mwaguo ngorana nao mioyo guo kuigua Shiro niendigĩkua nĩ wendo waria mwaguo ngorana nao mioyo guo kuigua Shiro niendigĩkua nĩ wendo wadigatia maendia wadigatia ereria nĩkĩ nĩgetha ũndige ndahanirio nĩkĩ mana kia Nairobi kianjareria cengi Shiro kihuguya ndahanirio nĩkĩ mana kia Nairobi kianjareria cengi Shiro kihuguya nawe Jose tondo we neighbor ya Jimmy tomatoma kafango
George. Ngotumangoi enge ngotumangoi enge tondo ya mbere nirakaukire mwendo ari ng'ong'o ngoi tunyitete njira ya guthie Mombasa mutito wa Nderi ngoi ndiona Nderi rĩrĩa iramuonire mwendo ari ng'ong'o ngoi iratoguthũra ngonyera kauka mũcurio wa motho ngoi ororororo kira kira baby ororokira ororororo kira kira baby ngotuma ngoi inge okera todi todo mwendo ashai nagata wei wadenge ngoi todo mwendo asai nagata wei wadenge ngoi ndiona Nderi magana matatu iramurerema ngoi sire tieni nyama ya wei nguete na ngoi ng'ong'o iratoguthũra ndiragwana ngara ndiragaragara ndiragwana ngara ndiragaragara ngoyera kauka mukwa ororororo kira kira baby ororokira ororororo kira kira baby ngotuma ngoi yenge donire kenene Nderi kiroana joke donire kenene Nderi kiroana joke siasemanirie njoke na Nderi yoende ndagwana ngoi mbara ya shasha Nderi keondoro nyororo ajoke hauneho mwendwa honokeire hauneho ngoi yoneire oru ororororo kira kira baby ororokira ororororo kira kira baby ngotuma ngoi enge umaga kunene mwendo akeguririkanie uria twambanĩrĩirie kuma tũrĩa nini rĩrĩa ndakwĩraga mwendo nĩngwendete ũkambĩrĩria kũrĩra atĩ nĩndakũruma ĩtuo ĩkwendwo ainũkokera mami wanyu ũrĩa ngũkwĩraga nini nĩ mũruririkana mwendo wakwa toro twatiaga tũkĩũraga nyororoka twahingaga maitho tũranagia njĩrano ĩno na kwĩhitha na gĩthaka-inĩ tũkiuna ngũĩ mwendwa wakwa na kũhũra mbĩa na gũthaka mũstatiri mbera hinya ĩrũkamano Nderi maũndũ nĩ tũingĩ tũrĩngĩ kũririkania tarĩra twathambagĩra ndia ya gĩtamu nĩ niĩ nakwanagia ũrĩa mũndũ ekaga kĩhindĩ na kũhũra tuturu ona gũikia njomoro nginya ũkĩmenya gũthambĩra gũtirĩ mũirĩtu wa gũcindaga ririkana gĩthomo twathomaga nawe kuma natharĩ tũgĩthiĩ standard 1 tũrĩ primary kĩrathi kĩa mũgwanja twathiaga bii tũkarũgakerwa na kũhũra teni kwa itio na gwĩka ndarũĩ mwendwa wakwa ririkanaga kaneka ndĩnyitĩta kĩrimũ Gĩathire kuna ngũkana gũtua mauti twahaicaga mĩembe igũrũ ta tũtherũ tũkaerera mĩkwa tũgacua nawe na gũthagio thingĩkuona kagĩa tũwa maĩ mwendwa wakwa na kũhiũria ndari tũkĩinaga baburigani baburigani
Replica number 28. I went in for a walk, but now I stop on a break. kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God baby nĩngwanĩrĩra mwanake ũrĩ matwaigwe tondũ nĩ njũĩ mũrayũ mũtĩraga kuona mũndũ enyitĩire kaĩnja gĩthũgũ na wagũthaka noyũ manĩrwo nĩ mũndũ mũgĩ no tũtiganĩire iherero kana ikenero mũbinĩ wakwa nĩ gĩkaura ya marume tere hĩndĩ ya nuhu igĩndĩ ngamũtiga ona ingĩakwo njakĩrwo ikũmbĩ rĩa mbeca yakwa njakana itirario mũthĩ oiga batairio nĩ mũmbi agũrana anitambua mũmbi ewe ni wangu agũrana anitambua tondũ mũmbi ewe ni wangu. The award-winning DJ Mac George. Karigwa uwe zara, eka na uwe dhokori. Nigana makejigwe, aya me
bugimatu kehage kwa mabi ridorere ragia inioro bare ya mwedajero bare ya mugware kutemange mutemae niyo mukingogerete ai baba Benitoge que muera mundu akae ngui yake narumie makeuria ngui cio ukamenya kana ki ngui iria kirirume makiuga nyinage rwimbo mukingane mugithi na watonya dumago na mokui wasabi nguga no mwene nyaga ni magoma na mani murimo taraono murimo yotiraga ndio ninete jaba nyinge bare ya mwendajero bare ya mugware gutemange mutemae niyo mukingogerete ayakimba igireka yatienda meriaja siamunyo kingekereti kedaida monenyaga kibeka kagwasekiuga kwaria mandiko imburia itonetio theri Kenya kimenye nĩ rĩaratha na gũtirĩ kwarere ndico ĩno meri ritũ Kenya ĩteno ĩrathũngũtha no hihi ũgĩtũmĩtwo ndinebĩakaga gũthiĩ tũrũ rwĩmbo tũkĩrũina nĩ twambe tũmenyane kanyoni gakore wako tondũ kwĩ nyoni njũru ĩngĩrokera andũ mathire kunekirwo nĩ irebe nĩgetha yoneka mweke gagũtongoria mbũri thakame ya maithe maitũ maroigeriganĩre tũtingĩne itikerĩ no ingĩgio rigitũ mamwe gotigota wa mũru ĩno Kenya tũtingĩũthaka marĩ tũmĩũthĩre tũkwenda njambere ũgĩ na njĩtigĩri Ngai mũtaro wa mũmũrĩthia kanugaga ũragani mũthĩnjĩri ngoma Kenya nĩamenyere kĩrumi bũrũri ũyũ wa kĩgongona nini wakwa koroni nĩ ndoi ninja ũmenyereire mandũngĩoreire thĩ koroni nĩ ndoi ũnini ũkaga rĩmwe ninja ũmenyereire riũa marĩta na thũa Fatumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua Inoro's finest DJ Mac George Msapiri ire nyinde kagĩrĩra mĩcuba na irĩtu arĩa thaka othe marĩ akwa ingĩciririe gwĩka ũndũ niĩ ngamamĩrĩria ngoigaga wĩka rũciũ rũtagakinya Fatumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia majĩtaga mũndoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũheyo na watũĩ twa kũnyua Marũa maya ũrona niĩ ndĩnamo nĩ marĩa mwendwa Jude wanyanĩkĩire kĩnjĩra Jude ũrĩa na maũnyendete mũrata no ũrakĩndũmĩra mbica yaku mũrata Jude kũrĩa na mandĩmũ maku atĩ gũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka niĩ na Jude ndũthagĩrĩria ndirica nĩwondindarika wendo ũyũ ũhana atĩa Nokĩũrage wendo witũ ndakũririkanie mũrata ningĩrĩra ndaririkana wendo ũrĩa na mawanyonagia mũrata Jude kwagĩa na mandĩmũ maku atĩ gũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka niĩ na Jude ndũthagĩrĩria ndirica cia wondindarika wendo ũyũ wanatĩa
Oh yes, rutagwo gathangaraite ndiyo ni gatu kahana ani ndiyo ni gatu kahana kanyamu kahana kaanimo fulani kahana kaanimo na andu agatundu matingiko marigitwo ni gathangaraite ni gatu koguo andu agatundu na andu amuranga no mutuire gathangaraite ni gatu. By the way, gathangaraite ni kahana gukoge kamunyama kamunyama fulani ge kirathi gya kindu gaturu gacoire ndio kana gacoire riu ngikwira ati gacoire ri ni kuri gacoire ni kuri kamucoroge na ni kuri gaturu kamucoroge ni kuri kamucoroge kamucoroge ko ni gecukagwo ni kari tabia njuru muno ungigwa mundu agwita kamucoroge ni ukuigwa uhoro ucio mundu ucio ndanagwita uguo akiendaga. It was not good. Gacoire na ni kuri riri thegere tu ni tumnyama tunini tungiwonaga ona guku no tuonire guku Abadia na haha andu a macani ni na guku Kagwe na guku Murang'a na guku uguo. Gacoire by the way mwathi ya kuhita mwagatengeria piu guo ri riu gakona gatiri na another way gakarekereria nyamu nguici karingika kahurage imwe international hua ngui karingika ciothe riu kwanja nginya we uma hau ikenyitirira nguo-ini aya ndiumaga kanungagia piu ranyita no nyende kunungira munungo ucio njiguwe kai utathiraga ya urauga atia ngui ona ikona gogwe gathire akamuti so gathangaraite ndeciririe ni kanyamu ke hau kahanaine na nyamu icio na no kega riu ri ndageria korora ndi gukwirite ntukunengera mundu umwe mbeca ngwenda tukorwo tukinengereria mundu umwe wingirite kuria gwa *779# ndera twike draw ohoro ri tigukiugite ni ciringi 2,000 Kenyan shillings. Ketobe tusalie uyu tuone kani tukumuona, si ndio? Yes. Ndio tumpatie pesa yake ndio mambo ikuwe sawa, si ndio? Na watu wale wako hapo TikTok, TikTok no ni follow. Mataburage ni follow aga hau ni muranyo na de hau the ni follow hau ni dona Simolene orengini da kuna Wamboi Wambos, asante sana. Samini da kuna Ginya Lusenga ngamo do ta SK Muiroch, Lizoni da kuna Josfilo Shiko Nyaga Dust, Douglas Khan da kuna Angie Stefa Reto Nyaga Dust Nyaga Dust. Sorry, we cannot complete the call as that. VP Spencer ni da kuna Ginya Livo Kaimenyi da kuna Nati na mudo tako Pathfinder na mudo etako Jonathan Joseph Dongo, Master JJ Banita Magi Heseda M Washira Degwa Saimo mamake na mudo etako Yok na ito Humphrey ni dako na Ginya Wagui na Shiru Jane Pius wifi ni dako na Wambo Fuwesh Melsi Pauza Kohanata na Abdel Baset Lea Jogona ni dako na Ginya Magi Steve Peter Peace Jack Juliana Alex Tracy Ginya Lucy Wajiru ni dako na mudo etako John Kenya Ajui Liz Cubs na Davido Davisco Maish na Sasi Monifolo ni muranyo na mwede haudhe Monifolo kabisa maze Monifolo Aga ithio ni riri aga ithio ni Frozi wa irimo wa Karaji. Yes, Frozi VP Frozi makoro na sako ya fuda aya itagwa kuaga ido. Hello Margaret kwero ate wi mwega mwega ndiacaria Margaret wa boy Mwangi I think ni Mwangi Margaret wa boy Mwangi newe yes ni na ni jetako shohi wa the fair to na mundu gwitwo DJ Mac George haha guku ni kwa Inoro ni ukuingirite gwa cheza koguo ni ukuingirite kuo good icio ngirigire ni twaguikeria thengio muno rathimoi wi mwena gani Margaret wa boy wa Mwangi ndi mwena wa Ng'arua ai Ng'arua ko gwitu Kinamba kumweje kana ku mweje betiga itheru kwau
haha wetagwo Kiwanja. Kiwanja haria hakuĩ na Karia-inĩ primary. One. Haya. He gwitũ nĩ Kamũkũnji. Gwa ithe wa Cohi. Athengiũ tũkĩrĩ aitũra a bũrũri mwenje mwena ũmwe. Kũu kwanyu gwĩtagwo kwao? Wetagwo kwa mũthuri no nĩ ahurũkire wetagwo Moses Mwangi. Moses Mwangi. Na hau thĩinĩ nĩ njũĩ kwa mũndũ gwĩtwo Faragũ. Warĩ mwarimũ Rũbere. Moses Mwangi. Gwa kanda ĩtagwo Moses. One. Tiga itherũ. Kanda macokire magĩthomera Ngereca sometimes. Kĩnamba. Okay, no kohi he kanda twathoma nayo wetagwo Moses Mwangi. Athomagira kũ? Niĩ nĩ thomeire Ngereca. Tene. Acokire agiuma Ngereca agĩthomithia Rũbere. Okay. Etagwo Mr. Mwangi. One. Ngwĩciria nĩ ndĩrecirĩria. Good. Rĩu ũkĩgĩa na ihinda rĩega no ũgeithanie kũu. Ndakena nĩ kũigua nĩ ciarĩo nĩ mũndũ wa gwitũ gĩcagi. Ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno. Thengiũ mũno mũno. Atumia kũu kana andũ a kũu makũĩta kwao? Gwĩtagwo kwao kũu? Kwa nyina Nyagũthiĩ. Kwa nyina Nyagũthiĩ. Good. Ndakena mũno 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 nĩ kũigua ciathiĩ gwitũ. Na nĩ ndakena. Asante sana. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra gwa cheza all of you nĩguo? Thank you ma'am. Good. Naigua ciathiĩ gwitũ DJ. Yes. Naigua ciaingĩra nyumbani. Zimeingia nyumbani. Pesa zimeenda kwetu bana. Kabisa. Ciathi kwa mwalimu athomithagia tene. Nice. Andũ ang'aru urauga maraigua wega atĩa rĩu. Katari hega biũ. Rĩu rĩ ithaa narĩo rĩikarĩte gĩthemba kĩu. Ĩna ndagĩka rĩrĩ 34. Koguo ithaa rĩrĩa rĩngĩ bado rĩu nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩneana mbeca ici o rĩngĩ. Na ngiri ingĩ igĩrĩ bado koguo mũndũ angĩkĩ